Amba gũtithia kuna andũ maigaga nawe Martin nĩ ũtithagia mũno, thiaga biũ biũ biũ. Ngakĩmũria, ndakĩina biũ biũ rĩ, ũkũrĩhwo naki? Rĩu nyine biũ biũ, yes, no ngĩkĩine tarĩ kanitha ngĩrĩ haha. Rĩu ningĩ ndigũkĩrarĩra kana kore rĩu ningĩ kambuni nĩ ngiugire, "Martin wa Janet, nĩ wakĩina mũno ĩ." Rĩu tondũ nĩ wakĩina rĩ, endwo twateithĩka nakĩ? Nĩ wega kũriconi maũndũ mangĩ. Nĩguo. Ĩ, nĩ wakĩina na nĩ wega, andũ acio nĩ marathimwo. Ithuĩ twĩ ta kambuni rĩ, twagĩteithĩka nakĩ? Oh, yes. Rĩu tũgĩcokereria, tũgũcokereria na Archbishop Nathan Yes, Mwangi. Mwangi. Enoch. Enoch, nigetha tũnengererie kiugo na amborũgame baba witũ na tũigue kĩrĩa atũrehera. Amba ũikare hau, baba witũ, amba ũikare o hau, ikara o hau, ikara hau, na nĩngũkũingĩria nĩgetha andũ makĩigue atĩ ndungata ĩno nĩma ĩkuo. No ũndũ ũrĩa ngũkwĩra no gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, ũririkane atĩ nĩ ndakwĩrĩra harĩa thimũ-inĩ yaku ũkorwo wĩke ciringi 99 nĩguo paybill number ya 919155. Ũkorwo ũkĩririkana ndakwĩra ũtengere harĩa thimũ-inĩ yaku, ũtũme ciringi 99 nĩguo paybill number ya 919155, account wandĩke Kameme, ũtũme na ciringi 99, 300,000. Weterere haha ngĩkũnengereria niĩ Martin wa Janet, niĩ Martin wa Janet. Rĩu kĩingĩre, baba witũ. Yes, ciringi 300,000. Weterere, weterere. Rĩu nĩ wega mwĩroreri wikare ũkĩmenyaga atĩ ndĩna athuri haha, na athuri mĩaka ĩrĩa menayo aya no nginya matirithio kahora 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 kahora, nĩgetha ũkĩmenye gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wow, ũguo geria mũnyaka ũcio nĩgetha maũndũ makorwo marĩ mega thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda rĩu gũkũharĩrĩria twambe tu tũgeithio nĩ Archbishop Nathan Mwangi, na ndĩrona microphone yake ĩharĩrĩirio wega mũno harĩa ũguo nĩgetha agĩtwĩre kũrĩa gwĩtagwo kũ. Kũrĩa Makũyũ rĩ. Kũrĩa Makũyũ. Yes. Reke ngwĩre gũkorwo na mĩaka mwaka ũmwe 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 ũmwe. Icio nĩ karenda nyingĩ ndarũkangu. Ĩĩ, ũgwĩciria nĩ karende cigana ndarũkangu? Ĩ, we. Ta njĩra, mũthuri ũyũ, niĩ no menya mũthuri ũyũ, kĩremba gĩkĩ mũtwe gĩkĩ. Nĩwe mũigĩrĩri. Nĩwe mũigĩrĩri. Nĩguo. Gakũbia ũyũ nĩwe wanjĩkĩrire. Nĩguo. Ũyũ ũramuona haha. Hallelujah. Ũguo niĩ ndehete baba witũ haha. Ĩĩ. Gũthaka na niĩ mũthuri ũgwĩtwo Mathai. Ĩĩ. Ĩ, rĩu Mathai angĩgeria rĩ, ekũhurũka. Nena gĩkero ahunjagia nakĩo, gĩkero kĩu kĩanagĩrĩra kũndũ gwetagwo Gĩkono. Na nanga. Na nanga. Ũkaigua gĩkero kĩrĩa arahunjia nakĩo, ahunjagia na gĩkero kĩmwe gĩekagĩrwo mahiga. Ndĩrakwĩra ũtukũ mũgima ũkũigua akĩhunjia, na reke ngwĩre cirĩ ndungata cia Ngai. Amina. Rĩu ndĩrenda nengererio microphone nĩgetha njigue kana e sawa. Baba witũ, ndiũĩ kana microphone tahutie ũguo njigue kana ĩ sawa. Haleluya, ta haleluya. Basi ti njega, nĩ kũhingũrĩrwo ndĩrenda ĩhingũrĩrwo, ndĩrenda ĩhingũrĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo hingũrĩre microphone ĩyo ndĩmũigue wega voko yake. Ũmũthuri voko yake nĩ mwaki. Tayaria, amen, aria Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Athikĩrĩria othe kana eroreri a Kameme TV, nĩ ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Amina. Wa mbere ngwamba gũcokeria Ngai ngatho Amen. nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ. Mũthenya ũyũ nĩ mũnene nĩ tondũ nĩ nginyĩte gũkũ Kameme TV. Njoke njokerie ene Kameme ngatho, mbarĩ ya Kenyatta wa Mũigai. O kũrĩa guothe marĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ tondũ tiga nĩo ndingĩũkĩte gũkũ. Ngai arogocwo. Njoke njokerie Martin wa Janet ngatho Amina. nĩ tondũ Martin wa Janet geka mwana ka mĩaka 4 nĩguo ndamũmenyire. Mĩaka 4. Na ngĩoha mami wao kĩremba Janet. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ ngenaga nĩ Martin tondũ kũina kwa Martin ge kana ka mĩaka 4 gokaga na gĩkombe harĩa ndĩrahunjĩria na gĩciko. Waigua ũhoro. Ũguo kũina kwa Martin wa Janet nĩ gwa gũciarwo nakuo, ti gwa kuoera igũrũ na ti gwa kũrutwo nĩ mũndũ, nĩ Ngai. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu ngwenda kwamba kũgeithia mũtumia wakwa nyendete mũno, ndĩmwĩtaga mũtumia na nuthu tondũ nĩ mũtumia wa magegania. Amen. Etagwo Mary wa Ngũi wa Enoku. Na Enoku nĩ mũtĩ ũyũ ũrona haha. Ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ kĩrorerwa. Ĩni, na Mwathani kũrora arokumio. mũthuri. Amen. Na ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, Ehe. mũtumia ũcio kuma kũmũhikia, Ehe. niĩ ndirĩ ndekĩrĩrwo maĩ ngathi babu, niĩ thambagio ta kana. La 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 la. Ĩ, mũtumia ũcio nĩ mwega Mwathani atĩa. Jesu. Amina. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Na ndarora wendo ũcio Martin wa Janet, Amen. ngona ti wendo wa kũringĩrĩrio, Ĩĩ. nĩ wendo umĩte ngoro thĩinĩ. Amina. Nĩ ngũcokia ngatho, ngĩenda kũgeithia atungatĩri othe Yes. a kanitha wa Israel Travelers Ministry of Faith and Grace, Amen. meiremba na matari. Mwathani arogocwo. Na njokerie Liverland wa Mbui wa Wanjirũ ngatho mũno, nĩ tondũ nĩwe ũranjikĩirie tigiti wa gũka gũkũ. Eh, ũcio nĩ mũthuri mwega, mũtumia mwega. Mũtumia wa bata, Arorathimwo. mũtumia ngatha. Eh. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenaga rĩrĩa ngũgathĩrĩria atumia, Ĩ, ma. nĩ tondũ ha ũhoro wa atumia, Ehe. nĩ makoragwo marĩ atumia a bata mũno. Ma. Nĩo maciarire Martin wa Janet nĩkwe gũkũ. Ĩ, ma. Nĩkĩ nĩo maciaraga mũthamaki, nĩo maciarire mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Enoch, Hallelujah. akibishop. Ĩ, ma. Mwathani arogocwo. Amina. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ngĩenda mbere kũgathĩrĩria Ngai ũyũ, na ngathĩrĩrie Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ arĩa metĩkĩtie Kristo Jesu. Amina. Ndikwenda kuga akũrinũ ahonoki rĩu othe, akũrinũ nĩ ahonoki, ona andũ nĩ ahonoki, no makaga kĩre. Ehe. Mwathani arogocwo. Amina. Ũguo nĩ ndĩracokeria andũ acio ngatho mũno. Amina. Ndĩrenda Ngai ithe witũ amũteithie, Amen. amũteithie Amen. mbere gũtuĩka andũ ehokeku, Amina. tondũ wenda gũikara mĩaka mĩingĩ, tuĩka mwĩtigĩri Ngai. Watuĩka mwĩtigĩri Ngai, ũtige kũrĩa ciothe. Ciothe nĩ itũmaga andũ marware, nĩ itũmaga andũ maharwo. Aha. Mwathani arogocwo. Amina. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma mweri 13 mweri wa ĩtatũ 1963, mũthuri ũyũ tũkire nake ũgwĩtwo Ishumaeli, Aha. ithe Joeli wa Mwea, nĩwe wandutire ũhoro ũyũ na akĩnduta hĩndĩ ĩyo makĩnjoha kĩremba. Ishumaeli arĩ na mĩaka 9. Hallelujah. Ũrĩa wĩ harĩa Ũĩ na buĩ. nĩ ekwĩyaria, nĩ ũkũigua ti kũnoria ndĩranoria, Nĩguo. ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Ũrĩa kũrĩ. Nĩ ngũmwĩra ariũ na arĩ ithe witũ, wenda gũikara wega, Sure. ĩtigĩre Ngai, ũcoke wĩtigĩre maathani ma Ngai. Sure. Ũgũtũra andũ mathethũkage nĩwe. Ta rĩu we wĩna mĩaka 98. Niĩ ndaciarirwo mweri 2 Martin wa Janet, January 1926. Igwe kĩrĩa rĩikara rĩacia. Nĩguo ndonire riũa. Atĩ January. January Ehe. 2. Ĩka tũracia ĩmwe. Ndĩraigua ta ona ndwagweta ũguo ndĩ harĩa, Hey. ndaigua nguoyagwo ta ndĩ na sprain. Na titũ nĩ ngwĩraga. Ĩ. Nĩ ngwĩraga niĩ. Rĩũmba nĩ Nĩ rĩrĩa. ngwĩraga ndĩ kahiga. Ĩ. Cege wa wiri. Raini nĩ kiria. Ĩ. No akĩigua mũini. Aha. Mwathani Jesu arogocwo. Amina. No nĩ ngũgatha Ngai tondũ mũthuri ũcio gwĩtwo Joeli wa Mwea anjĩrire, wenda gũtũra, tũra wĩtigĩrĩte Ngai, Amina. tũra wendete Ngai, Amen. tũra wendete gũkanio ũgakanĩka. Sure. Nĩkĩo ũrona ndari ũguo ndĩna mĩaka ĩyo, na ndatua kũrĩa kĩgwa ndĩaga ngahinyia. Ye. Mwathani arogocwo. Amen. Ndatua kũrĩa gĩtheri ndĩaga ngahinyia, Gĩtheri nĩ nĩ tondũ ũkũrĩa. wa gũikara thĩinĩ wa nga Wa Ngai. Rĩu niĩ ndĩrenda kũmwendithĩria inyuothe Amina. mĩaka mĩingĩ kwĩ yakwa, Oh yes. mĩaka ĩtarĩ na mĩrimũ, Amina. mĩaka mũgũikara mwĩna hinya, Amina. hinya wa mwĩrĩ Amen. ona hinya wa roho mũtheru. Amina. Mwathani Jesu arogocwo. Hallelujah. Nĩ ngũkenera kanitha wa kũrinũ tondũ niĩ ndawĩingĩrire njumĩte kwa jeci We. mweri 23 December 1959. Umĩte kwa jeci. Ĩĩ, na ndiatigire wĩra wa jeci nĩ kũremwo. Aha. O ndainũka maitũ akanjĩra, niĩ ingĩkua ndũngĩhota kũruta wĩra wa jeci nĩkĩ maitũ ũtakĩnjiarĩte, Surely. tondũ ndarĩ na mĩtĩ 5, imwana 5, no ndiarĩ kairĩtu. Aha. Rĩu maitũ agĩkua ndĩ Garissa, ngĩcoka kuma hau ngĩrwo maitũ guo nĩ akua, ngĩtigĩra kĩrumi. Hey, Mũigai wa Njoroge aramwĩrire Ĩĩ. na aratwĩra mwĩtigĩre kĩrumi Na thahu na mũgiro. Ma Ngai. Icio nĩcio itũmaga mũndũ akue na ihenya, na wacitiga ũgaikara. Ngai tũteithie. Oi, Mwathani. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ariũ na arĩa ithe witũ, gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kiugo kĩa Ngai, na gwĩtĩkia Ngai ti ũrimũ, gwĩtĩkia Ngai ti ũkĩgu. Gwĩtĩkia Ngai nĩ gũthondeka mũthingi wa gũikara thĩ ĩno. Amen. Ũikare wĩ mũthingu, ũikare wĩ mũndũ ũrĩtaga Ngai, Ngai agoka harĩ we. Amen. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mahinda maya nĩ ndĩramenya andũ aingĩ nĩ maranyona, nĩ ndĩronwo kũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ, Amen. kũrĩa njũĩkaine mũno, Guothe. kũrĩa Ngai aheire hinya. Ndoima Rũirũ ngĩthiĩ kĩhiũ mwĩrĩ ngĩ mweri mweri 21, mweri wa Januari, mweri 26. Itũ no ũririkane. Ndathiĩ kĩhiũ mwĩrĩ, ndathire ngĩkora kũndũ kwarĩ nduma, kũndũ kwarĩ nduma, ngĩcinĩra andũ mĩano ta mbũrũ wa Wanginyĩ, nĩ ndamũcinĩire mwano. Mathani arogocwo. Hallelujah. Rĩu ningĩ ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtuo ta Ngai kĩhiũ mwĩrĩ. Ndĩraria ũguo andũ a kĩhiũ mwĩrĩ makĩmenyaga nĩ ndiũkĩtie andũ kũu. Hey. Ngariũkia nyina wa Kenya ekĩrĩtwo pikabu-inĩ ya Kĩmani ũrĩa warĩ na nduka kambi, Kamũriũkia. nĩgetha atwarwo mocarĩ. Hey. Thutha wa gũka kũrũgamia Kĩmani na kuga mũtumia ũcio acokio nyũmba, tondũ ndingĩrana gwake nyũmba, ndaugire aigĩrĩrwo gĩtĩ-inĩ, ngĩhoya na akĩriũka neho. Oh my goodness. Mũirĩtu wa ithe wa Wainaina wa Mangoto, nake akuĩte thaa 2, akĩrehwo gwakwa thaa 5, ngĩhoya na akĩriũka. Kwenda kuga atĩa? Ũndũ ũyũ wothe ũtwaranaga na gũikara na ũthingu, ũtwaranaga na gũikarania na Ngai na Amen. kwaga mwĩtĩo. Mwathani arogocwo. Amen. Mwenda gũikara wega, rekei ndĩmwĩte ciana ciakwa, Twĩte. tondũ mwĩ ciana cia ciana ciakwa. Nĩguo, nĩguo. Mwĩti mũndũ atige mwĩtĩo, na nĩ ngenaga nĩ Martin wa Jeneti tondũ ndetĩaga. Thank you. Ngakena nĩ Tito wa Mbethi, oimaga kwao mũrũka gĩkĩ hĩkĩ igana hĩkĩ orũna. Mwathani arogocwo. Amen. Agoka nginya kĩhiũ mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kweragwo gwaka gũkũ kwa Gathoni wa Mũcomba. Ndakuona. Kwa redio waiguaga gwata ndaĩ, Igwa. ndagwata nyangerũriĩ ngũrino cia inũko ciarĩ nyingĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe ndanaigĩrĩra moko, Amen. nĩ ũndũ wa arĩa othe ndanabatithia. Ndĩramahoera gũtũũra, ngamahoera gũtoria, Amen. na matongoretio nĩ Martin wa Jeneti, Amen. tondũ we twĩ nake haha Amen. na mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Mbethi. Amina. Hatirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ gũikara emenyete Ngai ũcio ũrĩa wamwĩtire nũ, Ngai ũcio agĩrĩire nĩ kũigua atĩa, Ngai ũcio agĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo, Ngai ũcio agĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio, Ngai ũcio agĩrĩire nĩ kwendwo. Mwathani Jesu arogocwo. Amina. Ariũ na arĩa ithe witũ, ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno nĩ tondũ niĩ ndirĩ ndoka gwa Kameme, Na nĩ woka no nĩ ũmũthĩ. nguga Martin, Nĩ Ngai akwenda. aromũrathima. Amen. Rĩa kerĩ aromũrathima. Amen. Rĩa gatatũ aromũrathima. Rũgama hau Archbishop. Nyambe njanĩrĩrie na mũndũ wĩra-inĩ mũhotani witũ, nĩgetha twambe tũrũge itha rĩu tũcokererie ũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũhoya na rĩa kũruta ciugo iria ũtũreheire gwa Kameme TV. Thank you very much. Nĩ wakĩigua, nĩ wakĩigua kũrĩa athuri maikaraga kũndũ matonekaga Ĩĩ. me ũhoro wa Cege wa Wiri. Nĩ waigua Mangoto na kũu kũu nĩ waigua, waigua titweke, nĩ waigua ciugo irario gũkũ ũmũthĩ. Ngai arogocwo. Haya, reke tũgũcokereria na nguria ndĩna mũhotani wa ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155, akaunti ndũkarĩga Kameme, na nĩ ngagũikĩria ciringi 300,000 na andũ na andũ mĩrongo angĩ 30, o mũndũ ngiri 30 30 30 30, megũkorwo magĩikĩrio ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Rĩu tũtanarũga ithaa rĩrĩ rĩa mbere, nĩ ngwethana na mũhotani ũcio nĩgetha menye nĩ we ũrĩkũ na e mwena ũrĩkũ na e kaunti ĩrĩkũ. Etagwo Charity Njoki. Charity Njoki nĩwe warĩkia kwamũkĩra ciringi 300,000 na Januari, na nĩ ngwethana nake kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ nĩgetha ndĩmũrie kana nĩona mbeca. Charity Njoki, hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme Charity. Nĩ nyongererwo Hello. Charity na Charity witũ. Yu, Wĩ mwega? nĩ ngwenda. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, wĩ mwena ũrĩkũ? Hello. Hello, nĩ ndĩrakũigua, ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Hey, Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Yes, Martin. Ya, we wĩ mwena ũrĩkũ? Chaka. Oha Chaka. Ĩĩ. Kanyĩrĩ. Ĩĩ, Nyĩrĩ. Ai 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 ai. Nĩkuo ũratwĩrorera? Ĩĩ. Ah, we ũkĩrĩ mũrathime rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩ harĩ mũnyaka wageria haha nĩ tondũ nĩ ngwĩraga andũ magerie mũnyaka ithaa rĩa mbere na rĩa kerĩ magerie na rĩa gatatũ magerie. We nĩ wageria? Ona ndageria mũhunjia agĩthiĩ kũhunjia ndacoka rĩu nĩ hingo gũthiaga toro. Ai ai ai. Wagĩthiĩ toro tene atĩa tũthiĩ tũrahoya. Rĩu wageria gwĩ paybill namba ĩrĩkũ? Ngwĩkĩrĩte 91 91 65. Maita maigana? Ndaũthaa rĩmwe. Rĩmwe tu. Rĩmwe tondũ nyuma na ciringi igana rĩu nona ũkugĩte mũndũ atũme 99. We wĩ mũrathime tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa 300,000. We nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300,000. Ngai arokũrathima Charity witũ. Na mbeca icio ndakũnengera na ngoro theru na wĩke maũndũ manene nĩ akorwo ora ndiramenya athi nakũ. Haya, tũgũcokereria twaima breki tũke tũthiĩ na mbere na Archbishop Enoch thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twende breki. Haya, tũhingũrĩre indo icio mũndũ wa Jesus nĩgetha tuine chorus ya nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũkerwo tũthiĩte ũguo chorus ya tũthiĩ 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 hey hey. Haya, tũthiĩ breki tũgũcokereria mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrerorera Kameme TV. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi twina kothi cia diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari ndũgathĩnĩke nĩ gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twina arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩ twethagĩra arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia KNEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waruingi Meru Road kũrigania na ACK St John. No tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0732 896 788 kana 0722 954 039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesu mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe, na angĩkorwo nĩ wendete Ngai ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo Ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya, asante sana. Ngai aromũrathima inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ na kũrĩa nenda-inĩ. Network nĩ ĩgũkoretwo ya potea potea potea, na nĩngwĩciria nĩ yagĩcokereria wega piũ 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 piũ. Rĩu andũ arĩa kũrĩa nenda-inĩ na arĩa me kũrĩa Amerika na arĩa angĩ na arĩa mekugaga mekũragia tũthire kũ tũthire kũ, nĩ waicio nĩ twagĩcokereria. Rĩu no mũcĩre arata anyu erĩ kana atatũ, mũmere nĩ twagĩcokereria, nĩ twacokereria, nĩ twacokereria. Na ngũririkanie atĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ onarĩo rĩna mbeca nyingĩ mũno, ciringi 300,000, na no kũgeria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Ũgerie mũnyaka ũcio nĩgetha weterere ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ ngũikĩrie mbeca baribari. Paybill number 919155, account wandĩke Kameme, ũtũme ciringi 99, 300,000 nĩngũkorwo ngĩkũnengereria gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũĩ. Na kwĩna andũ 30, o mũndũ ngiri thate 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 thate. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Wow, karibu sana Archbishop Enoch Nathan Mwangi. O Mwathani arogocwo. Amen. Na wageithio nĩ Bishop Jane King'ori. Amen. Nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno. Ndageithĩka. Na njĩra onani nĩ ngũtũmĩra Archbishop tigiti wa gũcoka kĩhiũ mwĩrĩ. Amen. Nĩgetha onani ahoyaire. Amen. Thank you Archbishop. Thank you, thank you Bishop Jane King'ori. Thank you, thank you. Mũthĩ twĩna ma Archbishop maya merĩ. Twĩna Archbishop Ismaeli na twĩna Archbishop Enoch. Ũguo andũ acio erĩ ũmũthĩ tũratigĩrĩra ũmũthĩ twamũhe fare ya gũgĩcoka kũrĩa agĩkire atĩa oimire, nĩ tondũ wa Ngai. Karibu sana baba. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ ithuĩ arĩa tũraria rwario rũrũ, mbere tũmenyerere ũrutani ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa Kenya kana ũtũmĩtwo thĩinĩ wa Kenya. Ngai ndarĩ mũkĩgu, akĩũmba Adamu, agĩcoka thutha wa kũũmba Adamu akĩmũmbĩra mũmũteithia, na Ngai akĩona ũguo nĩ kwagĩrĩire. Na Ngai atwara mũtumia ũgwĩtwo Hawa kwĩ Adamu. Hawa akiuga, Adamu akiuga, sorry, ĩno rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩmwe riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, ĩno nĩ nyama yumĩte nyama-inĩ ciakwa. Na Ngai akiuga andũ aya maikaranagie magatigithanio nĩ gĩkuũ. Nĩ kũrĩ na ũrutani mũru, ũrutani mũru ũrĩa ũratangathirwo na ũrekĩrwo sign atĩ arũme mahikie arũme. Ũguo Ngai arĩ mũkĩgu akĩũmbĩra Adamu mũtumia. Ngai ndarĩ mũkĩgu. Ithuĩ twĩmenyerere mũno rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, tondũ mũndũrũme kũhikia mũndũrũme kana mũndũrũme gũthiĩ na mũndũrũme nĩ thahu na nĩ mũgiro na nĩ kĩrumi. Sodom na Gomora maraninirwo nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Na ndĩmwĩre niĩ nĩ thomete Bibilia, ndĩna diploma. Hatirĩ mũndũ mũhenania ta mũthũngũ. Na rĩu nĩkĩo aronire arehe bũrũri wa Kenya nĩgetha ithuĩ ta andũ metigĩrĩte Ngai, ta rũrĩrĩ rwa Ngai, tũnyitwo nĩ kĩrumi. Kũrwaga gũtuĩka ũguo igũrũ na thĩ, na andũ moige amen. Amen. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ ndĩrutĩte niĩ hamwe na Archbishop Ishumaeli na ma Archbishop marĩa mangĩ athĩnjĩri Ngai, tũhũrane naguo bũrũri ũyũ. Amen. Mũtumia nĩwe wombire e wa kũhikio. Na ti mũtumia, ti mũndũrũme wombirwo nĩ ũndũ wa mũtumia, no mũtumia nĩwe wombirwo nĩ ũndũ wa mũndũrũme. Hamwe na ũguo, rũrĩrĩ rwitũ, ndamũthaitha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa menja ya bũrũri, mabũrũri ma na nja, mũtigetĩkĩre ũhoro ũcio. Ũcio nĩ ũmaraya mũru mũno, na nĩ ũrimũ, na nĩ wana, na nĩ gĩko. Mwathani Nĩguo, amen. Yatũmbeire atumia andũ a bata, andũ ega, maciaraga thĩnjĩri tani, magaciara mũini ta Martin wa Janet, ta Cege wa Wiri, ta Tito wa Bethi. Na arĩa angĩ. Magaciara andũ a bata ta aya ndona makĩhũra ngita hana kĩnanda. Mwathani arogocwo. Amina. Tũtigetĩkĩre kũhakwo gĩko. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũtheru na ithuĩ twĩ Isiraeli. Ũrĩa ũtoĩ mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli, amenye mũndũ wothe mũruu nyama ya ngĩrima nĩ Mũisiraeli, na nĩ andũ a Ngai, nĩ rũrĩrĩ rwĩtigĩrĩte Ngai. Hamwe na ũguo, ndĩrenda kũingĩra ibuku-inĩ nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa kũhoya. Ndĩrenda gũthoma ibuku rĩa Jakobu 4 kamũhari 17. Taruta kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Thoma, thoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega na ndawĩke, ũcio nĩ kwĩhia ehagia. Mwathani arogocwo. Amina. Mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka wega, mũndũ wothe wĩna napsi 5, mũndũrũme, mũtumia wothe ũĩ gwĩka wega wĩna napsi 6 ha, Ngai nĩ atigire, nĩ ekĩrire ũndũ wa gũtigithania, na nĩ ngũmwĩra gĩtũmi ndagĩka na nuthu. Ngai akĩona nĩ wega ombe mũndũ mũrũme na amũhe napsi 5. Ngai agĩcoka, Ngai nĩ mũũgĩ mũno, akĩona nĩ wega ombe mũtumia na amũhe napsi 6. Napsi ĩno ĩmwe nĩ yakĩ? Nĩ rĩrĩa Tito wainũka wĩ mũrakaru, kana Martin wa Janet, mũtumia akuona ũguo akamena ĩno njamba Nĩ nogu. Ĩna kacoro mũtwe. Akamĩte. Kũnyita kiri icio njũru thiĩ ũgaikara mũndũ poa. Hallelujah. Mwathani arogo. Amen. O mũndũ ende mũtumia wake Nĩguo. ta ũrĩa endete we mwene. Amen. Na mũndũ ũtarĩ mũtumia ona ena nderu ta ici ndangĩtũmwo kĩama, ona ndangĩandĩkwo gũtuĩka sub chief. Mwathani arogo. Amen. Aragĩthiĩ kũrora u. Ndangĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Ũguo mũtumia nĩ kĩndũ kĩa bata. Mũno. Nĩ nyama yumĩte nyama-inĩ ciaku, nĩ ihĩndĩ Riumĩte. riumĩte mahĩndĩ-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ mabangagĩra kinya atumia ao karate. Nĩ ũrimũ. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ. Mũtumia nĩ kĩga gĩtarĩ hinya, tondũ mũndũrũme nĩ kũmbwo ombirwo. Mũtumia thutha wa Adamu kũrutwo rũbaru agĩkũmbanio kĩndũ gĩa gũkũmbania Cege wa Wiri. Gĩtirĩ Na nĩ hinya. athire. Nĩ arĩ o gũkũ. Cege wa Wiri, kĩndũ gĩa gũkũmbania na gĩa kũmbari no ũkĩigananie. Ũrĩa wendete mũka nĩwe mwene wĩyendaga, ũrĩa ũthũire mũtumia wake nĩwe wĩthũraga. Mwathani arogocwo. Ciugo icio ndaciaria na njĩra ĩyo nĩgetha mũndũ endage mũtumia wake. Mũtumia wa mũndũ e bata, bata gũkĩra nyama inĩ na kacumbari. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũtumia wa mũ na atumia nĩ a bata. Nĩo maciaraga thamaki, nĩo maciaraga thĩnjĩri tanie na Ishumaeli. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tondũ niĩ njiguaga ngĩtĩa nĩ ũndũ wa maitũ mũrugi. Ona rĩu ndĩna kairĩtu getagwo mũrugi. Rĩrĩa gekwenda kũngenia mũno kanja, mũrũ wa mũrugi kũhana atĩa, ngaigua poa. Kaigua wega. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu kwa macio manini, ndikwenda kũmũnogia, ndĩrenda gũthiĩ ihoya-inĩ. Amen. Na rĩu tuamini, twĩtĩkie. Amen. Jehova ithe wa mwathani tũ Jesu Kristo, Ngai wĩ mwega, wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, mwaka ũyũ wa ngiri wa 2024, Ngai wa Isiraeli, twagwĩtia kĩrathimo. Ndagwĩtia kĩrathimo makanitha-inĩ maitũ, ndagwĩtia kĩrathimo mawĩra-inĩ maitũ, ndagwĩtia kĩrathimo biacara-inĩ citũ, ndagwĩtia kĩrathimo kũrĩ arutani. Ngai wĩtie tondũ ciana irorete gũcoka thukuru, nĩ ndagwĩta Jehova Ngai ũingĩre kũrĩ arutani. Mwathani, Ũmahe ũũgĩ mũingĩ na nĩgetha mahote gũthomithia ciana. Rĩu ningĩ ndagwĩta ciana igĩcoka thukuru. Ngai wa Isiraeli, eheria mũtino wa barabara. Ũcoke ciana citũ ciathiĩ thukuru, Ngai witũ ũcihingũre meciria ma na thĩinĩ marĩa maiguaga na makanyita. Toguo wiki Ngai, ũcoke ũmahe gũkorwo marĩ andũ athĩki. Arĩa othe megũthiĩ secondary kana high school, Ngai witũ mererie ũhoro wa gũcinaga mathukuru, mamenye mathire kũgaya ũũgĩ kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ. Na mangĩgaya ũũgĩ ũcio, Jehova Ngai nĩ tũgagũcokeria ngatho. Nĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa ciana icio ikũingĩra thukuru hĩndĩ ya kĩgeranio mũico wa mwaka, ũkamaririkania subject ciothe iria mekĩte nĩgetha ciana citũ ikorwo na ũũgĩ, tondũ Jehova waigire nĩ wendete andũ ogĩ, tondũ nĩ wendire Suleimani mũrũ wa Daudi ona mũkĩgĩa ũrata nake tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wamũhete. Rĩu ningĩ nĩ ngũgwĩta nĩ ũndũ wa Kameme TV. Aruti othe a wĩra, Ngai witũ ndamaiga moko-inĩ maku. Mehererie mĩtino ya bara, mehererie mĩtino kũrĩ arĩa mamathũire. Ũcoke Ngai wa Isiraeli ũmehererie mĩrimũ ona ũmehererie mogwati mothe. Ngũcoke ũririkane mwene Kameme, na ũkĩmũririkana Ngai ithe witũ ũririkane nginya wa Kenyatta, tondũ nĩwe ũtigĩtwo muoyo hamwe na bamĩrĩ yake. Bamĩrĩ nyene Kameme ĩrorathimwo nĩ Ngai. Rathima Ngai ithe witũ bũrũri witũ nĩ ũndũ wa kĩmera. Twagwĩtia mbura nĩgetha irio citũ iria i mĩgũnda ikũre, nĩgetha Ngai wa Isiraeli bũrũri witũ twehererwo nĩ kũgũra indo goro, nĩ tondũ tũngĩhũna nda nĩ tũkũhota gũgũkumia, nĩ tũkũhota kũruta mawĩra, nĩ tũkũhota kũhunjia, ona nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na mawĩra marĩa ũtũhete. Nĩ wega Ngai, ndagwĩtia Ngai ithe witũ ũhoreri kwĩ bũrũri wa Kenya, ũcoke ũgirie ũitĩki wothe wa thakame bũrũri ũyũ. Ndaũrũgamia maita mũgwanja kwa mĩrongo mũgwanja, tondũ ugĩte bũrũri waitũ wa thakame nĩ gũthaha ũthahaga. Bũrũri ũyũ witũ reke ũiganwo nĩ ũru ũrĩa wonete. Mwaka ũyũ ũkorwo wĩ mwaka wa kĩrathimo, mwaka wa ũtonga, mwaka Ngai ithe witũ gũkũgĩa na maũndũ mega na maũndũ manene kũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Toguo wiki Ngai ndagũthaitha arĩa othe me mũrĩmo ũkĩmaririkana, ũririkane arĩa othe Ngai ithe witũ maragia rũthiomi rũrũ makoima gũkũ magathiĩ mũrĩmo, mathire gwetha na kũgĩra no ti gũkua, mokage me mathandũkũ. Nĩ ndahinga ikuũ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ũka rĩu nĩgetha ũririkane Martin wa Janet ũtukũ na mũthenya. Nĩ mũndũ ũthiaga ng'endo nyingĩ, eheria mogwati, eheria mĩtino, eheria mĩtego, tondũ Shaitani ndendaga wega. Shaitani wĩra wake nĩ kũhurunja, Shaitani wĩra wake ti gũcokereria. Ũcoke ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Mbethi. Andũ aya nĩ atangathi na mathiaga kũrĩa gũtangathagĩrwo, maramĩrie mĩhaka ta ũrĩa waramĩirie Jabethu. Na ũngĩka ũũ baba, ngũmona ũgocira ũcokerera. Nĩ tũgũcoka kuma gũkũ tũcoke kũrĩa ũtũrutĩte mũciĩ, tũtware na thayũ, no tũkinyie na thayũ, na tũngĩtigana tũtigane mĩĩrĩ, ngoro citũ ciohithanio nĩ wendo waku Kristo Jesu. Na baba ũngĩka ũũ, ngũmona ũgoci nĩ ciaku, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Maũndũ macio ĩtwaoya tũkwĩhokete ma, ĩ tondũ ũrĩ mũhonokia. Rĩu ndingĩona tene, tene, aĩ tene, rĩu ndingĩona tene. Amen. Wow. Kwĩna andũ mangĩenda kũmenya ũrĩa mangĩkwarĩria na namba ya thimũ, namba yaku ya thimũ, ona kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya harĩa ũkoragĩrwo no oke agũcerere. Ona kwĩ mũndũ wĩ harĩa ũgũgũikĩria tũmaĩ kana gatigiti nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte mĩaka 98, mĩaka 98 mũndũ oige niĩ nĩngwenda kwĩgwatĩra mĩaka ĩyo. Akĩrĩ kũ? Nĩ nĩ ngwenda ciana ciakwa igakinya mĩaka ĩyo mũndũ wĩ harĩa oige niĩ mũthuri ũcio ũguo araria na hinya ũguo nena hinya nena memory na mĩaka ĩrĩa enayo. Yes. Eh, ndũgathake na mĩaka 98 atigĩtie ĩrĩ akinyie mwa mĩaka 100. Rĩiyũre. Mĩaka 100. Atiga gũthaka we ngai. Onire- Mĩaka ĩyo onire tu. Ũguo nĩ tuga tũgĩthurana gĩthurano kĩngĩ. Egũkorwo nayo. Egũkorwo nayo na akarũga. No ngereire mbahaca Ngai kĩndũ. mwathani, twegwatĩra twegwatĩra in Jesus name. Yes. Twegwatĩra hinya ũcio. Rĩu rĩ, mahe namba yaku ya thimũ na andũ aya nĩ atana na nĩ megũkwarĩria no mere nginya kũrĩa ũkoragĩrwo. Njikaraga kũrĩa mwena wa Makũyũ handũ hetagwo Mũng'etho. Mũng'etho nĩ woima Murang'a Teachers College ũikũrũkĩte nĩ ũgũthiĩ ũgũkore handũ he tũtuka mwena ũũ na mwena ũũ. Ti tũtuka tũthaka mũno no nĩ twega tondũ nĩho tũrĩaga. Na rĩu namba yakwa nĩ 0727 9977 93. Mĩcokere rĩngĩ baba itũ. 0727 9977 93. Ũngĩikia kĩndũ ĩrehage Enoku Chege. Enoku Chege nĩ megũikia baba itũ. Eh, gũkũ gũkũ nĩ atana na mĩaka ĩyo nĩ twapokea in Jesus name. Wĩnyitĩrei thĩinĩ wa mwathani. Amen. Karibuni. Asante. Nĩ ndamwenda na ndatiga ndamũrathime. Amen. Gũtirĩ gĩkuũ thĩinĩ wanyu. Amina. Na mwĩtĩkie gũtirĩ gĩkuũ. Amen. Gĩkuũ gĩkoraga mũndũ oiga nĩ egũkua. Amen. Na tondũ nĩwe wetia rĩ, ũgakua. Niĩ njugaga gũtirĩ gĩkuũ. Nĩguo. Mwathani arogo. Amen. Amen. Namba waiga nĩ 0 7 07 27 27 99 99 77 77 93. 93. Enoku Chege. Enoku Chege. Reke ngwĩre. Hau nĩ kiria. Hau nĩ raini kiria. Rĩu nĩ ũguo baba itũ nĩ mohurũke hau nĩ ngũkuonia ũrĩa ũkuma. Haya. Mwathani. Ketu rĩu hena ũngĩ ũroka harĩa mũico-inĩ. Akibisho Ishumaeli. Yes. Nake nderu nĩ white white. Iria cia Harũni. Nĩguo. Na nĩ wakĩigua nĩ rika rĩmwe. Ĩĩ. Yeah? Ĩĩ. Ke ngwĩre. Nĩ maguta mamwe. Maguta mamwe. Ngai arogocwo. Amina. Haya, ndũkariganĩrwo nĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ na nĩ Martin wa Janet nĩ ngwĩra ũgateng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgekĩra rũgambi rwakwa nĩgetha ũgakĩni support ũgacabotaga ministry ta ĩno kĩgoco ta gĩkĩ ũga support kĩrĩa ũngĩka mũnene mũno no gũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũgekĩra rũgambi rwakwa nĩgetha arata aku makũhũrĩra thimũ makaigua rwĩmbo rwakwa rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ta hihinya star 811 star star 14 hash, hihinya thimũ yaku star 811 star star 14 hash, arata aku makũhũrĩra makaigua nĩma we wĩ shabiki wa Martin, we wĩ shabiki wa kĩgoco na nĩ ũcabotaga ministry ĩno. No ciringi ĩmwe tu wekĩra rũgambi ũgũtinio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkorwo ũnjikĩtie mbere. Gũtangĩka ũguo mwerekera wakwa kuonererie tũcokererie. Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, amũkĩra ũhoti wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, amũkĩra ũhoti wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩra ũgoci, hihinya star 811 star 14 hash o rĩngĩ star 811 star 14 hash. Mĩaka 98 Ngai arogocwo. Wai, nĩyo twĩ nayo gũkũ na harĩa mũico twĩna ĩngĩ mĩaka tũrenda yũke rĩu tũrathime tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha rĩu tũinũke tũrĩ arathime, bũrũri wagĩre, ciana cithiĩ thukuru ciĩ ndathime, bũrũri ũkorwo wĩ mwega, athuri aya matũre matukũ maingĩ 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 maingĩ. Na mũndũ gwĩtwo Bishop Jane nĩ egwatĩra kĩrathimo. Nĩguo. Anjikĩria nginya message nĩ amũikĩria ngiri cigana? Igĩrĩ. Ĩĩ, rora airora mũndũ wĩtagwo Bishop Jane au Jane nĩ agũikĩria mĩrũtĩ ĩrĩ wĩtĩkie ndarĩ itherũ. Na iga bado nĩ etereire Bishop Ishumaeli onake o haha. Okay. Gwa Kameme ũmũthĩ nĩ mwaki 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 tũkũina rwĩmbo rũngĩ rũmwe nake ngwĩre nũ ũraingĩra. Nĩ mũnabii rĩu kamwana. Ĩĩ. Eh? Mtume. Mtume wa hapa Nairobi. Yes. Tũgũtukania ũguo tũkarehe mũkũrũ mũnini. Bũrũri mũgima rĩ. Nĩ tondũ bũrũri wothe tondũ akũrinũ aya nĩ aitũ. Na mbeũ ĩno ta rĩu nĩwakĩigua Archbishop Yes. Nĩarenda gũtiga irathimo. Nĩguo. Rĩu andũ aya monete mbeũ ici njĩthĩ cikĩaria ũhoro wa Ngai. Mũthenya wa mweri 19 mweri ũyũ wa Januari. Yes. Nĩ tũkoya mĩtambo ĩno, tuoe TV citũ ciothe irore kũrĩa Rwai. Harĩa Rwai. Harĩa bypass. Ya Rwai. Harĩa bypass. Mũndũ wĩtwo Reverend Maina wa OTC. Ngai witũ nĩ aramũheire kĩgongona kũrĩa Rwai. Nĩguo. Kũrĩa tũkũhingũra kanitha mwerũ mũno mweri wa 2. No rĩu tũtanahingũra kanitha rĩ, twĩna kesha nene mũno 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 mũno. Bado ya gũthiĩ na mbere na kũhoera. Yes. Maũndũ maya tũrahoya haha. Ũguo tũtigĩtie Friday ĩmwe, rĩu tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ. Tũtigakorwo gũkũ, tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Rwai. Yes. Na tondũ ndungata ĩyo twĩ nake onayo haha. Ndĩkwaga ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Nĩwe nĩ mũnabii wa Ngai, anaratha bũrũri ũyũ maũndũ makahinga, Nĩguo. anahoera atungati, anahoera bũrũri, anahoera maũndũ maya maikarĩte ũũ, na mamwe magakorwo mahingĩte na mangĩ akaiga no mekũhinga, na magakorwo magĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, tondũ arĩ haha rĩ, tũkũmũhe ndagĩka cigana ũna, Nĩguo. nake ũrĩa ũkuga nĩgetha agĩtũririkanagia atĩ mweri 19 Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, Yes. tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Rwai. Aikari a Rwai, aikari a Moi Force kũu guothe nginya kũrĩa airport, Josica, Joska kũrĩa Gĩthũrai, Mwĩki, Maraa, Maraa, kũrĩa gwĩtagwo Njirũ, Njirũ, Choka, Choka, ithuothe harĩa Rwai bypass hau rũĩ reke kĩgoco ngakũra ngakĩneana Nĩ Ngai. Ngakĩambatia. Nĩgũthiĩ. Ngakĩambatia Ngai nake nginya ikũrũke. Rĩu e haha nĩtũkũmũhe kamweke onake ndagĩka cigana ũna, ena ũnabii, ena ihoya kũhoera. Amina. Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mahoya na tũkũhoera biacara. Na reke ngwĩre, andũ nĩ mekũruta wĩira through igongona rĩrĩ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ. Amina. Nĩ tondũ ndungata iria ndehete haha kana iria ndehaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ ndungata Ngai witũ ahũthagĩra na njĩra nene mũno. Amina. Wow, no ndũgakĩriganĩrwo mũhotani wa kerĩ nake nĩ ndĩrethana nake. Na no kũgeria ciringi, no kũgeria ciringi, no kũgeria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Ũgerie mũnyaka wa ngiri magana matatũ. Ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ kwĩ mũndũ ũkwamũkĩra ngiri magana matatũ. Ũririkane gũtũma maita maingĩ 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 nĩkuo gũtũma ũtuĩke mũhotani. Oroho kwĩna andũ a andũ 30 o mũndũ ngiri thate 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 thate. Tageria kũgeria mũnyaka ũcio tũkĩina rwĩmbo rũmwe nĩgetha weterere mũhotani. Ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ na nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩ tondũ Ĩndĩ na mũrata kana ũrĩa ũngĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, ene kĩndũ gĩakĩgora, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Ene kĩndũ gĩakĩgora, nake nĩkĩrĩa iria cakayo, nĩkwĩrũmĩria nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu mwathani nĩngũmenyete, ona gũthambia nĩũthambĩtie, gĩtege matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya, rĩu ndĩ thĩna. Kĩndũ kĩega kĩwega, nakĩo nĩkĩrĩa iria cakayo, nĩkwĩrũmĩria nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩ nduma, nyonaga ũtheri, mathĩna moka, nyonaga mĩago, ĩgĩtigĩra imakania ciothe, Caitani onaga ahana ta mwaki. Kĩndũ kĩega kĩwara, nakĩo nĩ kĩrĩa iria cakayo, nĩkwĩrũmĩria nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ũnjikaragie na kinya waku Ngai ũthũme na tũrĩ nawe tene na tene. Ĩtete kĩndũ kĩa kĩgwana makĩonekire ire Zakayo kwerũmeya ĩtĩ kĩndũ kĩna kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩnduma njonaga theri mathĩna moka njonaga mĩago ĩgĩtigĩra imakanie ciothe caitani onaga ana samwaki ĩtete kĩndũ akĩmara nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩa Zakayo kwerũmenya ĩtĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ mwathani no nĩ ndahoya ũnjikaragie na kinya waku Ngai ũthũme na tũrĩ nawe tene na tene. Ĩtete kĩndũ kĩa kĩgwana nakĩo nĩ kĩrĩa ĩrĩa Zakayo werũmenya ĩtĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Asante sana. Haleluya. Asante sana. Nĩ twagũcokeria ngatho Jehova nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo Jesũ. Ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Asante. Haleluya. One, two, three, kamata. Hey, ũmũthĩ kwagĩrire message ciaingĩha mũno na Ngai witũ agocwo nĩ tondũ wa kũingĩhia message nĩ kuga eroreri bũrũri wothe mũgima me mĩtambo-inĩ akũrinũ mirioni ta igĩrĩ na kĩndũ. Nĩ 98 years. Yeyeyeyey akũrinũ othe makuaga Kasarani. Eh? Me gũkũ. Othe makĩrĩ haha aya Yes. maratindĩkana gũkũ aya. Ndĩrona raini ĩno ya mbere. Aya akũrinũ mahana nguya. Tũgathiĩ kanitha wa ACK ta kũrĩa Keno. Ĩĩ. Kũrĩa twĩna crusade nene mũno yambĩrĩirie ũmũthĩ ĩka ĩga rũciũ rĩngĩ Sunday mena anniversary ya 10 years mara celebrate mĩaka 10 kũrĩa Keno na ngakĩona kanitha nĩ nyingĩ mũno ona kanitha wa mũndũ ũgwĩtwo ngũgeithia ũndige ũ haha tondũ angĩ manja Reverend Maina Reverend Maina mũndũ ũgwĩtwo Reverend Jane Chege thank you mũno Ngai ũrokũrathima wĩ kũrĩa na Waithaka. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Keva Kinyozi Reverend Dan wa Mariam na kuona sana kanitha witũ kaiga kanitha witũ Ngai witũ. Ĩĩ, nĩ raini. Thank you Reverend Dan wa Mariam wĩ kũrĩa gwĩtagwo gwĩtagwo kĩ Wataalamu. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Paulo wa kũrĩa Kĩrĩnyago akĩnjĩra unangoja Pastor Chege wa Wili ka hapo. Njoki wa Mũtune ndakuona ũgakiuga ũmũthĩ wĩ mũrathime kũrathimwo kũrathimwo. Asante sana Pastor Ben wa kũrĩa Karatina ũkanja Reverend Maina wa OTC unamgoja sana. Bishop wa Mwea kũhana atĩa my brother? Ũyũ baba wanyu arĩ o haha. Baba wanyu arĩ o haha. No tũmaya arakunda. Mũtũmaya ũyũ nĩ ũrahinga kĩgongona. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthuri ũyũ aria. Nĩ ũkũigua riri wa Jehova ũrĩa naguo ũkũhana gũkũ. O ta ũrĩa mwakĩigua ũcio ũngĩ. Amina. Aya mũndũ ũgwĩtwo Moses wa Monica ekũrĩa PC Sosiani Kayore. Asante sana. Inyuothe ma Ngai witũ aromũrathima na amuongerere hinya nĩ tondũ ũguo mũtwĩroreire. Mũndũ ũgwĩtwo Rucy Ng'ang'a ũyũ tuma nake kũrĩa nĩ mũini witũ twendete. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ. Yes, thank you Rucy wa Ng'ang'a, Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega na wĩra ũrĩa waruta kũrĩa Keno ona rũciũ ũke ũrute guo ona Sunday. Karibu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ceremony Gesho kũhana atĩa ũgakĩnjĩra tuko sawa sana. Mũndũ ũgwĩtwo mũkũrinĩ witũ twendete wĩtagwo Abel Mwaura. Abel Mwaura akĩnjĩra kũrĩa Moremu guothe no akũrinũ na andũ maratwĩrorera. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Message nĩ nyingĩ na nĩ kuga mirioni na mamirioni maratwĩrorera kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũngĩthiĩ Facebook kũrĩa Facebook ya Martin Janet HSC kũu nakuo kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera. Kameme TV Kenya andũ aingĩ mũno kũrĩa YouTube andũ aingĩ mũno tũkagoca Ngai nĩ ũhoro ũcio. Rĩu nĩ tondũ tũrĩ haha na rĩu mũthenya wa mweri 19 nĩ ndamwĩra aikari othe a Rwai mũrĩ aririkane. Rwai, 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 Rwai mũtũraga mũnjũragia Martin wanjĩ tũgũtũra tũkuonagĩra TV-inĩ ũũ na ndũgoka Rwai, Rwai, Rwai. Wonaga Rwai kakwĩ riũa rĩnene atĩa? Rwai. Rwai, Rwai, Rwai. Atĩ tondũ nĩ Rwai. Mweri 19 nĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ. Diary yaku tondũ Reverend Maina wa OTC agakorwo kuo na Kameme TV. Na ndĩrakĩigua twarĩkia ningĩ kesha twĩna crusade ya Saturday na Sunday. Nĩ egũtwĩra kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩ atĩa. Karibu sana mtu wa Mungu. Amen. Kũhana atĩa baba? Gũtirĩ na ũru. Happy New Year. Happy New Year to you. Rĩu nĩ wakĩona athuri arĩa me gũkũ ũmũthĩ? Ĩ, nĩguo. Ndona ũrĩa wĩnyihĩtie. Kwagĩrĩte kwagĩra. Nĩkĩo itararia Nĩ mũno. athuri arĩa wĩtaga harĩa ũkamera moe moko igũrũ ũguo. Ĩni. Ngai arokũrathima. Maũndũ mega makonekana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante. Ũmũthĩ nĩ kũhoera ciana igĩcoka back to school. Nĩguo. Kũhoera mawĩra maitũ nĩ tondũ wa mwaka ũyũ wothe. Kũhoera mĩciĩ itũ nĩgetha mwaka ũyũ tũthiĩ ũguo tũthiĩte na Ngai. Na nĩwona January nĩ kurire. Nĩguo. Na twatũkaite nawe handũ ira. Ĩĩ. Na ũranjĩra ũhoro wa mbura. Ndakona nĩ gũkura January. Na mũndũ ũyũ mũnabii. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Yes. Mbere nyambe ngeithie mwĩroreri witũ. Ngeithĩke na mwaka mwerũ. Amen. Njoke ngeithie timu ĩno ya Martin wa Janet, Asa. mũgeithĩke mũno. Tũkageithĩka. Njoke njuge nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, wĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Yes. Na ndĩkĩrĩ mũnabii wa bũrũri ũyũ. Heanaga ndũmĩrĩri. Amen. Na ngeithie mũtumia wakwa Esther Wanjiru. Hamwe na twana twakwa tuothe tũgeithĩke. Na Martin mũtumia ũrĩa wĩtwo wa Gĩcamba. Mũtumia mũrata wakwa. Mũrata ũrĩa waku. Nĩageithĩke mũtumia ũcio. Akomaga warĩkia. Nĩ mũtumia nake wĩna mĩaka mĩingĩ mũno. Ĩĩ. Nake nĩ mũtumia twendete. Mũndũ wa bata mũno. Ngai aromũrathima nĩ Andũ othe a gũtũhoera. kanitha kĩnjumbura geithĩkai. Asante. Na andũ a kũrĩa Kĩharũ handũ hetagwo Maragi karĩ Ndũndũ. Kĩharũ. Atumia akũrũ. Ehe. Maragwĩtaga Janet. Janet. Angĩ manjĩtaga wa Janet. Wa Janet Ngai akũrathime wa Janet. Marakena marakenire mũno. Ngai agocwo. Ona ngĩmanengera thigũkũ. Nĩ ndĩramaheire mĩtu mũno. We Na mũrathime. ndĩrakena nĩ tondũ nĩ ũraheire buffet ĩmwe. Ũkĩũĩ ndĩ mũtana mũndũ wa Ngai. Nĩ ũrangenirie mũno. Asante. Koguo ũyũ nĩ ũraheanire buffet ĩmwe ya mũtu. Thank you. Rĩu rĩ, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Ndoka gwĩtĩra andũ keca. Friday ya mweri 19. Friday ya mweri 19. Na nĩ ndĩrona andũ makĩnyandĩkĩra makĩnjũria nĩ rwaiha. Rĩu thikĩrĩria wega. Twĩre. Umĩte na Kamakis, ũke kinya Kangundo Road. Umĩte na Kayole, ũke kinya bypass. Umĩte Utawala, ũke bypass. Umĩte na Kamuru, ũke bypass. Harĩa magomanĩro-inĩ ma barabara, nĩho tũgakorwo he petrol station nene mũno hau ĩrakwo. Wow. Nĩ former governor Waititu. Wow. Na tuma nake. Na ahe kĩwanja kĩu gĩothe. Anjĩra mũthenya ũcio. Tũkainĩra kũu. Kwanja rĩrĩa aiguire nĩ Kameme. Aiga onake agakorwo hau. Ũka, mũrata Rĩu kinya wakwa. handũ hegwĩkĩrĩtwo mabati. Marutwo. Augire mũthenya ũcio. Meherio. Mambũro mothe. Ũkai nĩ mwaigua Andũ space mahoe ĩkuo. Ngai. Kwanja rĩrĩa aiguire nĩ kũhoya. Aigire nũ ũngĩhingĩrĩria mahoya tanga mũgũrũki. Ma. Rĩu twakĩmenya Kana rĩu. mũrogi. Ĩĩ, koguo tũgacemania harĩa bypass ya Rwai. Yes. Tũgakorwo na Kameme TV, tũgakorwo na hunjia mĩthemba mĩingĩ, aini othe tũgakorwo hau. Yes. Na ndamũnyita ũgeni na nĩ ngakena tondũ mũthenya ũcio tũgoka kwaria kiugo gĩa kwarĩra mũthingi wa mwaka. Kwarĩra mũthingi wa mwaka. Ĩĩ, tondũ nyũmba ĩgĩakwo yanjagia na mũthingi. Na ithuĩ nĩ tũrabatara mĩthingi nĩgetha tũhote gwĩtiria mathĩna marĩa matũkoragĩrĩra na ihuhũkanio iria ciũkaga, tondũ mathĩna o mwaka o mwaka, Martin, nĩ ũrĩ mawega maguo na nĩ ũrĩ maũru maguo. Koguo wagĩa na mũthingi rĩ, nĩ kuga nĩ watoria maũru ma mwaka ũyũ. Na nĩkĩo tũrenda mũthenya ũcio nĩ tũkarĩrĩra Ngai mũno na nĩ tũka nĩ tũkehanda wega, tondũ mwaka ũcio warĩkia gũthira nĩ wathira kwĩna mathĩna maingĩ mũno, kwĩna ruo rũnene mũno. Ona rĩu andũ no maracaya nĩ tondũ wa cukuru. No ndĩrenda kũmĩrĩria andũ ndĩmere atĩ igũrũ mũno nĩ kũrĩ Ngai. Igũrũ mũno. Mũthenya wa ira, Martin, rĩrĩa ndĩrakwĩraga ũmũthĩ nĩ gũkura, ũrandoraga oro ũguo karigo ndĩrauga atĩa. Ũranjĩra atĩ nĩguo kwarĩte we reverend rĩ. January. Atĩ nĩ January. Kũroira mbura yumĩte. Ndĩrakwĩra nĩ gũkura. Ĩĩ, makĩtie ũmũthĩ. Ĩĩ. Na reke ngwĩre, igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Na ũhoro ũrĩa wothe tũkoretwo tũkĩaria haha wa ndũmĩrĩri, andũ aingĩ nĩ monete maũndũ macio makĩhinga. Ngai arogocwo. Na tũtiaragia nĩgetha ũru wonekane, twaragia nĩgetha tũhingie uge wa Ngai. Na nĩkĩo ũrona kinya twĩna Mark Bishop haha makaga gũthiĩ toro, magoka nĩgetha mahoere mahoere bũrũri. Koguo o nawe nĩ ũrabatara woe ikinya rĩa kũhoera bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩga haha, Martin rĩ, tondũ niĩ ndirahunjia rĩ, Mũthĩ tiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire atĩrĩrĩ, mbara no cingĩhe na njĩra ciothe, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbara-inĩ. Arĩa matarĩ mbara-inĩ ya ng'aragu me mbara-inĩ ya ihiko, arĩa matarĩ mbara-inĩ ya ihiko, Martin wa Janet, tũrona gũkĩũragano. Last week ndĩrarĩ gũthikana haha Mũrang'a Kĩharũ, twana kana ka mĩaka 2 na kana ka mĩaka 4, mũthuri marahĩtanirie na mũtumia, mũtumia ora, mũthuri aroire banga ararenga twana mũtwe. Anga ndĩraiguire nĩ Kana gaka ka mĩaka 2 aragathecangire na tũhiũ kinya karakua, tondũ kwĩna gĩthĩna kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa bũrũri. Na gĩthĩna gĩkĩ rĩ, nĩ athĩnjĩri Ngai mangĩhota gũkĩnina, tondũ mathĩna marĩa mekuo ti marĩa moyagĩrwo bunduki atĩ merwo utaona tutakuweka ndani. Mathĩna marĩa mekuo marabatara athĩnjĩri Ngai twarahũke, tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Abineri wa Neri marũaga na mũndũ ũgwĩtwo Joabu, nayo mbara ĩkĩneneha mũno na mbara ĩkĩrũ ĩkĩrũra mũno na andũ aya. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarũo, Martin, mĩena yerĩ gũtirĩ mwena ũtaumiaga, no nĩ kũrĩ mwena ũrĩa ũkoragwo na hinya ũkahana ta ũkũhotereria mwena ũrĩa ũngĩ. No mũndũ ũgwĩtwo Abineri agĩcũthĩrĩria akĩona andũ ake no gũkua marakua na nĩ mahũrirwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joabu. Nake Abineri akĩona mbara ĩno rĩu rĩ, rĩu ti ya mĩcinga, mbara ĩno ti ya mbarathi, mbara ĩno ona ti ya gwĩta njeci, ona ti ya gwĩta andũ arĩa mena hinya. Abineri akĩona mbara ĩno nĩ ya kwaranĩria. Kwaranĩria. Ĩĩ, nĩ ya kwaranĩria. Ya gũcira. Akĩona wega rĩu mbara ĩno, ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwaria nĩgetha mbara ĩno ĩthire. Mũndũ ũgwĩtwo Abineri agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Joabu, akĩmũria, "Joabu, tũgũtũra tũrũaga nawe kinya rĩ? Mũico wa mbara ĩno rĩ, umithio nĩ kĩ? No ũkainũkia gĩkombe? Na githĩ mbara ĩno ndĩkarigĩrĩria na marũrũ?" Nake Joabu akĩmũria atĩ, "Wauga atĩa rĩu? Rĩu nĩ ũrona rĩu mbara, we we nĩ ũrona mbara, eh?" Ndĩramĩona. Kinya ta hĩndĩ ya maandamano nĩ wonaga ũrĩa kwĩ mwena ũkoragwo na ũrugarĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No Abineri akĩona, "Niĩ ndikũreka andũ akwa makue rĩngĩ. Ndikũreka. Ndikũreka mathĩna rĩngĩ, ndikũreka macinĩrwo nyũmba, ndikũreka mathiage kũhitha ngurunga." Akĩra Joabu, "Mũndũ wa Ngai, reke twaranĩrie, reke tũcire, tũnine mbara ĩno." Nake Joabu hĩndĩ ĩrĩa aiguire ciugo iria ciario nĩ Abineri, akĩmwĩra, "Tondũ nĩ woka no rĩ, mũrũ wa baba, tũtikũrũa rĩngĩ, mbara nĩ ĩkũrũgama." Na gũtirĩ andũ aku megũkua rĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Samueli gĩgatwĩra wega, nake Joabu akĩoya biringi akĩhuha. Rĩrĩa amĩhuhire, kũrĩa guothe kwarũagĩrwo mbara, kũrĩa kwarĩ na mbara, kũrĩa kworaganago, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nao andũ othe makĩhanda magĩikara merũgamĩte, tondũ nĩ kũrĩ na biringi yaruta saĩni ya kũnina mbara, na kumagia na hau mbara ĩgĩtuĩka ya gũthira. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa me thĩinĩ wa bũrũri rĩ, tondũ ndĩ mũnabii wa Ngai rĩ, matingĩthira gũtarĩ kũragĩa na Joabu, matingĩthira gũtarĩ kũragĩa na Abineri. Andũ arĩa twĩ nao marehũra ithũri, na andũ arĩa marona tarĩo, na arĩa marona mena hinya mũno, ndĩrenda kũmamenyithia atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marakua nĩ ng'aragu, kũrĩ andũ magĩte mbia cia gũcokia ciana cukuru, nĩ kũrĩ andũ magĩte mawĩra, nĩ kũrĩ ciana ithomete ciĩna ndigiri na nĩ magĩte wĩra. Ona wona andũ angĩ makĩnyua njohi matini, ti kwenda, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ wa gwĩka, mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra, ciĩbarũa nĩ ciagire, michengo nayo nĩ ĩgĩire na goro mũno, igoti rĩambatĩra. Rĩu kĩrĩa kĩrabatarĩka nĩgetha andũ aya matige njohi nĩ kũgĩa na mũndũ ũkũhuha biringi aige ti kwega, atwĩra rĩu tũthiĩ mahoya, tondũ bũrũri witũ kĩrĩa kĩrabatarĩka no mahoya, na twaga mahoya nĩ gũkũritũha, tondũ mahoya nĩ matiraga. Nake Daudi akiuga, ũteithio wakwa rĩ ũngiuma nakũ? Hĩndĩ ĩrĩa oririe ciugo icio rĩ, owe agĩcoka akĩmenya ũteithio wake no umire kũrĩ Jehova Ngai. Na niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũteithio wa bũrũri rĩ ndũkuĩtwo nĩ atongoria arĩa twĩ nao. Ũteithio waku rĩ ndũrĩ mũtu-inĩ, ũteithio waku rĩ ndũrĩ maguta-inĩ, ũteithio waku ũrĩ kũrĩ Jehova Ngai. Na haha matiri nĩho njugaga kũrĩ andũ marumire mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, Uhuru Muigai wa Kenyatta, na hĩndĩ ĩrĩa mamũrumaga, hĩndĩ ĩrĩa mamũconorithagia, meciragio nehera nĩ mekũrehe kĩhonia, no nĩ magire kĩhonia, tondũ kĩhonia tio marĩ nakĩo, kĩhonia kĩna Ngai. Na nĩkĩo ũrona Ngai augire, ngĩheana ndũmĩrĩri ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩra andũ matige kũmũruma, Ngai nĩ arakarĩte, tondũ ti mũthamaki ũtũmĩte bũrũri ũritũhe, nĩ Ngai ũtũmĩte kũritũhe. Na Ngai araiga atĩrĩrĩ, mũthamaki etanĩre mahoya. Rĩu ndangĩonire ha gwĩtanĩra, tondũ arumagwo nĩ andũ othe. Bata nĩ mwana akorwo ena thimũ, andũ magũragĩra kinya ciana thimũ nĩgetha irume mũthamaki. Mũndũ mwamũre mũitĩrĩrie maguta akĩrũgamio mbere ya andũ, andũ makĩmenya nĩ mũrathimĩre ũtongoria, no andũ makĩmũruma. Na nĩkĩo ũrona mathĩna marĩa marĩ kuo nomo mekuo. Ngĩmwĩra nĩ gũkũritũha, gũtitũritũhĩte, no rĩu nĩ ndĩrakena kuona twĩna Mark Bishop haha metĩkĩrĩte kwĩrutĩra nĩgetha tũnyitane, twĩhumbe nguo cia makunia, tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, na bũrũri witũ ndĩna wĩtĩkio nĩ ũkũhona. Arĩa marumire mũthamaki, Ngai araiga no akamũrĩhĩria. Herai mehia. Na nĩkĩo Martin ndĩrathiũrũrũka Mount Kenya, ndĩracokire kuo, ndĩrenda andũ a Mount Kenya tũbange mahoya, tondũ nĩ tũtihanĩtie ngoro, tũgĩtihia mũthamaki, tũgĩtihania ithuĩ enyewe, tũkĩrũa ithuĩ enyewe. Ngai araiga atĩrĩrĩ, twĩke mahoya Mount Kenya, ti ma gwetha mũtongoria wa mũgĩkũyũ. Mahoya marĩa tũgwĩka, twambe twĩke mahoya makwĩra Ngai atũrekere na ithuĩ enyewe tũcoke tũrekanĩre, nĩgetha Mount Kenya ĩhone, nayo ngoro ya bũrũri kana mũthamaki wa bũrũri nake acoke etane mahoya ma bũrũri, andũ makaĩre Ngai, na bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Kwaga maũndũ macio nĩ gũgũthingitha mũno, no twetĩkĩra gwathĩkĩra Ngai, bũrũri witũ nĩ ũkũhona, tondũ kĩhonia kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Daudi akiuga, ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Atongoria arĩa monete bũrũri ũyũ tarĩ wao makawĩgwatĩra tarĩ wao, ũteithio witũ no wage kuma kũrĩ inyuĩ, no nĩ twĩhokete Ngai. Na niĩ ona nĩ ndĩrahoya, ona mũtu wagĩa na goro, niĩ ona ndĩrenda wongongerero, tondũ nĩ ndĩrahoya Ngai atũtware rebu ĩrĩa mũkuongerera. Ti gũkaya tũrĩkayaga, ithuĩ tũgũthiĩ tũtwarĩtwo rebo, wagĩa goro tũgatwarwo rebo ĩyo ĩngĩ, tondũ ũteithio witũ umaga kũrĩ Ngai. Twĩ hamwe, mũndũ wa Ngai? Thank you. Ũteithio witũ ndũngiuma harĩ mũndũ, umaga kũrĩ Ngai. Umaga kũrĩ Ngai. Na nowe ũngĩtũteithia. Ndangĩreka tũtindirũke, Ma. ndangĩreka tũgwe, Aca. ndangĩreka tuone ũru kwĩna riũa, Ehe. ndangĩreka tuone ũru kwĩna mweri, Ehe. tondũ ũteithio witũ Umaga- ũrĩ kũrĩ Jehova. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ wageithio nĩ andũ maigana ũna. The Dennis nĩ akũgeithia mũno e kũrĩa Kĩharũ. Amen. Aiga nĩ akuonire mathiko mau. Thank you. Mũndũ wĩtwo Wilson Gĩthũ nĩ akũgeithia mũno. Aja ndungata ĩyo nĩ ndĩmĩendete mũno. Mũndũ wĩtwo Gladys nĩ akũgeithia mũno e kũrĩa Mlango Makandara. Amen. Mũndũ wĩtwo Lucy Wanjikũ nĩ akũgeithia kũrĩa Kiambu Gĩthũngũri. Ah, Alex Wamboi nĩ akũgeithia Kajala Reverend Maina wa UTC kutoka Kawangware asalimike. Amen. Wageithio nĩ wageithio. Andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ Amen. na arĩa maratũgeithia ĩmwe kwa ĩmwe kuma ona kũrĩa cia Kawaru, ona Pesh Francis nĩ akũgeithia, na Jude nĩ akũgeithia, ona my sister ũngĩ mũrata witũ mũno, shabiki witũ twendete mũno mũno mũno, e kũrĩa mwena wa UK. Mũndũ wendete nĩ kanitha ũrĩa mũnene mũno kũrĩa UK, nĩ ndĩ kanitha mũnene mũno njororagĩra, arĩa acokire kũigua marũrũngana maikaraga handũ mũciĩ magatwĩrorera. Ngai aromarathima. Matongoretio nĩ Rea Kamau. Amen. Ũcio no manyitaga ũgeni Ngai amarathime. magakorwo magĩtwĩrorera. Amen. Ũranjia kanitha wothe wa UK wĩ mĩtambo-inĩ. Thank you, Rea K. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rea Kamau wa UK, asante sana. Ndũkĩhoe ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũrũge itha, nĩgetha ndĩrona Pastor Chege wa Wirie haha, ona Archbishop Ishumaeli ndakĩrĩ haha, na ndenda marĩ nyita na moko othe marĩke na ihoya rĩmwe rĩa kumagara. Amen. Na ũkĩmaririkanie mũthenya wa mweri 19 na ũkĩmere ũrĩa ũrenda moke. Ĩĩ. Ĩni. Mweri nĩ 19. Ehe. Tiga Friday ĩno tũrathi ĩrĩa ĩngĩ, harĩa bypass ya Rwai nĩho tũgacemania. Waima na Kayore we ũka bypass, waima na Kamakis ũkakinya Kangundo Road, wĩ mwena wa Kangundo Road, wĩ mwena wa Kamuru ambata kinya Rwai bypass. Amen. Hau hau kĩwanja-inĩ kĩu, hau Nissan ikuagĩra matatũ, othe nĩ metĩkĩrĩte gũkehera, tũkorwo na kĩgoco kĩnene, tũhoe Amen. na tũgathe Ngai mũno. Naguo mũthenya wa Sunday ngoragwo haha kanitha-inĩ haha ũtici stage-inĩ ĩyo ya Mũrang'a, na woka hau ndũgatinde ũkĩnjetha igũrũ, ngoragwo oro hau thĩ, nĩho Mwathani aheire nĩgetha ndegagĩre andũ ake hau, ngamahe kiugo, na kĩgongona kĩu nĩ wega mũmenye nĩ kĩa mũgambo. Na Kĩu nĩyo- ti andũ maikarire thĩ na makĩbanga, nĩyo nĩ kanitha kĩa ĩrĩa mũgambo. ĩ mĩrango mĩingĩ. Ĩĩ. Hatirĩ handũ Na ũtangĩingĩrĩra. kĩgongona kĩrĩa ningĩ tũrakire bypass Kũu no Rwai. kĩa mũgambo. He mũndũ ũkũnjũragia nĩkĩ gĩatũma ũthiĩ Rwai. Ngwĩciria etagwo Bishop Samuel wa kuma kũrĩa Sabasaba. Ngwĩciria nĩ erewa wega. Ĩĩ, nĩ aerewa. Atĩ nĩ kĩgongona wĩ nakĩo. Kũrĩa Rwai. Kũrĩa Rwai. Na nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Nĩguo. Kũhingũra mweri wa ĩrĩ. Kũu nĩkuo tũrathiĩ kũhingũra mweri wa ĩrĩ. Ndũkĩmahe Na namba Kameme. ya thimũ. Ĩĩ, naguo mũthenya wa Wednesday ngoragwo haha Nyamakĩma building ĩtagwo Moroline House. Mũthenya wa Friday ngoragwo harĩa tũraka kĩgongona harĩa bypass ya Rwai stage ĩtagwo Samata. Mũthenya wa Friday hau kĩgongona-inĩ woka nĩ tũkwaranĩria na tũhoe na tũigue kĩrĩa Ngai ekuga. Amen. Rekei tũhoe. Namba yaku nĩ cigana ũtana? Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Amen. Reverend Maina wa UTC. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, ndagũtĩĩa Ngai wakwa na ndakwambararia Mwathani nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩarĩtio gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ndungata ciaku. Nĩ twarĩirio nĩ bishop, na bishop Mwathani, tũkarĩrio na njĩra nyingĩ cia ya rwĩmbo, na njĩra ya rwĩmbo Mwathani, ona niĩ ndungata yaku no ndagweta kiugo gĩa kũũmĩrĩria andũ aku Mwathani. Nĩ ndakũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani, tondũ ithe witũ nĩ kũgĩte na moritũ na andũ aku Mwathani makagĩa na gũkaya kũingĩ. Mwathani, ndakũhoya wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũretĩkĩra gũtũiguĩra tha na wĩtĩkĩre gũtũririkana Mwathani. Maũndũ nĩ maritũhĩte, mawĩra nĩ magĩte na arĩa angĩ kũbutwo mawĩra, no nĩ tondũ ithe witũ nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũramenya ndũkũreka tũtindirũke tũgwe Mwathani, ndũkũreka tũconoke, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete, na tondũ Mwathani we nĩwe tũrongoragia na nĩwe twendete na ngoro citũ ciothe. Mwathani, ndũkanatũtiganĩrie Mwathani, ndũkareke bũrũri ũyũ witũ ũconoke, ndũkareke bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ na mbere na kũgĩa na ikuũ. Nĩ tuonete andũ makĩũragana, andũ makoraga atumia, makoraga ciana ciao, nĩ tuonete ihiko igĩthira. Mwathani, nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tondũ tha ciaku Baba nocio tũrabatara. Nĩ tũramenya ũchumu wĩ igũrũ Mwathani. Ithe witũ, andũ nĩ mararemwo kinya kwĩhe irio, no nĩ tũrakwĩhoka Baba, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũtuonera Ithe witũ kanya, nĩgetha andũ aku monage gĩa kũrĩa ona monage gĩa kũnyua. Na tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwarĩria thĩinĩ wa Thaburi atĩ ũteithio witũ ũngiuma na igũrũ, andũ arĩa othe Mwathani maigĩte mwĩhoko wao kũrĩ atongoria, Ithe witũ ũroweheria, nĩ tondũ Ithe witũ twanerĩrwo Mwathani Ithe witũ tũgakorwo ũrĩa twerwo tiguo. Mwathani, kwanarũgama atongoria Ithe witũ magatũhenia, makahenia atumia a ndigwa, makahenia kinya cionje, makahenia ciana cia cukuru, makagũgwĩtigĩra nĩ tondũ Ithe witũ Baba atĩ nĩo marĩ ũnene-inĩ. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai Ithe witũ, maheni macio mothe Ithe witũ twamaneana kũrĩ we, tũĩ atĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo Ithe witũ atĩ we ndũngĩtũhenia, tondũ nĩ tũramenya wĩ mũrata wa hakuhĩ. Ithe witũ, nĩ twagũthaitha tuonekanĩre Baba mwaka ũyũ Ithe witũ twaingĩra wa 2024 arĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Mwathani, nĩ twakũhe irathimo cia mwaka ũyũ, ĩtĩkĩra Ithe witũ ũtũhe ira wa mũndũ kĩrathimo gĩake. Mwathani, ndũkareke tũrĩre rĩngĩ, ndũkareke tũcae Baba. Reke mwaka ũyũ Mwathani ũkorwo nĩ mwaka wa mĩtheko, o ta ũrĩa wekĩrire Sara mĩtheko. Mwathani Ithe witũ Jehova Ngai, ũrĩa twĩkĩra mĩtheko, nĩgetha Ithe witũ tũkene Baba ona tũcanjamũke, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ririkana thirikari itũ, twamĩiga guoko-inĩ gwaku Baba. Ithe witũ, matarĩ hamwe nawe Ithe witũ matingĩhota, ĩtĩkĩra kũmatirĩrĩra. Mwena wa opposition Mwathani, twaigwo guoko-inĩ gwaku. Ũthamaki waku Baba ũroka wĩkagwo thĩinĩ wao o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, nĩ tondũ ũthamaki waku woka gũtirĩ inegene, gũtirĩ mbara, andũ othe nĩ mekwendana, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twakĩhoera andũ othe me thirikari-inĩ, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnini, tũĩ atĩ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩu ngĩthiĩ kũrĩkia Mwathani, tũtingĩriganĩrwo Baba nĩ andũ aitũ arĩa makoragwo mabũrũri ma nanja. Ithe witũ, nĩ tũĩ Ithe witũ mũndũ mũirũ nĩ kũrĩ mabũrũri mathiaga makameneka Mwathani, makanyararĩka Ithe witũ, na makaga mũndũ wa kũmarĩrĩria. Twatũma hinya waku na ũhoti waku ũmaragĩrĩrie Mwathani, arĩa me mabũrũri ma nanja matarĩ mawĩra Ithe witũ, ĩtĩkĩra kũmahe Mwathani. Arĩa matarĩ maratathi Ngai, ĩtĩkĩra kũmahe. Arĩa maretha visa Mwathani, ĩtĩkĩra kũmahe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa mahikĩire mabũrũri ma nanja, we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ĩtĩkĩra kũmatirĩrĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũgĩthiĩ kũrĩkia Ithe witũ, nĩ twaiga kesa ĩrĩa twĩnayo mweri 19 guoko-inĩ gwaku. Mũthenya ũcio nĩ tũrenda gũkorwo na hinya waku na ũhoti waku, tondũ nĩ tũretĩkia mũthenya ũcio nĩ ũgatwarĩra mũthingi ũrĩa mwega ũrĩa Ithe witũ Jehova ũgũtũtwarithia mwaka ũyũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagĩkũhoya Mwathani, tũĩ na waigua nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na kĩona macio manini njũĩ marĩa itanakwĩra Ithe witũ no ũkũmahingia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai ona rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Maũndũ macio ĩtwahoya tũkwĩhokete ma, tondũ ũrĩ mũhonokia. Rĩu ningĩona tene ĩtene tene, rĩu ningĩona tene. Wow, etagwo Reverend Maina wa OTC, na ngwĩciria nĩ mwaigua ndungata ĩyo ciugo iria yaria nĩ ciugo nditũ, nĩ ciugo cigũtũra ngoro-inĩ citũ, na nĩ ciugo cia gũtũra iririkanagwo. Thank you Reverend Maina wa OTC, Ngai akũrathime na nĩ wacokerio ngatho nĩ andũ aingĩ mũno, nginya Pastor Kenyatta nĩ agũcokeria ngatho, ona Reverend Dan wa Mariam nĩ agũcokeria ngatho, bro Nesh ekũrĩa Meru nĩ mũkenu mũno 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 mũno, ona hena mũndũ ũroiga atĩ Peter wa Ngoigwa arauga nĩ agoka kesha, na ũcokere namba yaku ĩĩ tũthiĩ mburĩki ĩĩ ĩcokera tu, ndiũĩ kana microphone Okay. ĩĩ namba yaku yuma 0 0723 006 332. Thank you. Ĩni. Na nĩ thengi nĩ tondũ wa kwenda Kameme. We nĩwe mũhunjia wa mbere gũkorwo atĩ Januari, ona ĩ Januari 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 ona ĩkaukĩte ũguo, nĩ warĩha mĩtambo waiga nĩ ũke kwarĩra mũthingi. Twarĩre mũthingi. Rĩu mwaka ũyũ ngũkorwo ndĩ kuo rĩu mũno. Mwaka na nĩwonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ twamĩhũrire harĩa OTC. OTC gũkĩrarama. Nairobi ng'ima ĩkĩrarama. O Januari. O Januari. Rĩu ningĩ tũkũmĩhũra Rwai. Ĩrarame. Nĩguo. Ũgũtũra wĩ mũririkane. Amen. Ũgũtũra wĩ mũrathime. Thank you. Na kanitha nĩ tũkũrĩkia Nĩguo. na tũhingũre mweri wa ĩrĩ. Ĩĩ, ma nĩ ũkũrĩka. Na arĩa na arĩa mangĩkũhe mabati, arĩa mangĩkũhe itĩ, andũ mangĩenda gũkũnyitĩrĩra, namba no ĩyo. Kwanja Martin, reke ngwĩre, kanitha ũrĩa nĩ wa mũgambo. Amen. Na ũrakwo nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte, ti Ah. andũ othe. Ngai Ngai arathurire kinya mũhĩndĩ. Oke ake. Mũndũ ũhoyaga ng'ombe. Aramwĩra oka. Aratũkomborithia, aratũkombera cuma tũrekĩra. Ĩĩ. Rĩngĩ cuma nĩ njĩkĩre. Rĩu ĩtigĩti mabati. Rĩu rĩ, tũramũrĩha rĩha, arona andũ aya nĩ ega, aratwĩra ũkai mũgĩre mabati. Rĩu kaĩ nĩ tũrekĩrire mabati ĩ. Wow. No mũhĩndĩ ũcio Ngai oya ng'ombe tũtimũrĩhĩte ona kĩ. Tũkũmũrĩha. Ĩĩ, no nĩ Ũguo tũkũmũrĩha. aratũneire. No nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai. We wĩ mũrathime. Ĩĩ. Namba no ĩyo. Namba no ĩyo, andũ a Ngai. 0723 006 332. Nĩ Mũtikareke mũhĩndĩ oke na andũ ake mambũre mabati. Thank you. Ngai akũrathime. Ona Friday no ũtũcerere nĩgetha bado ũke ũtũririkanie ũhoro wa kesha Thank ĩyo. you. Na Karanja, Karanja wa Jane. Ũyũ nĩ brother ya Waithaka wa Jane. Nĩ akũgeithia. Ĩĩ, Karanja wa Jane nĩ ndungata njega mũno ĩyo, ũcio mainaga nyĩmbo icio aiga me mĩtambo-inĩ. Thank you. Tũgũthiĩ bureki na tũgĩcokereria twĩna Pastor Chege wa Wiri na twĩna ndungata ya Ngai Archbishop Ishumaeli. Rĩu nĩgetha tũke ũguo tũnyitane moko tuge wega wa Mwathani tũrĩkĩtie. Ndĩrenda gwethana na mũhotani wa ciringi 300,000 nĩgetha tũthiĩ bureki kwĩ baby number ya 919155 akaunti nĩ Kameme, ũgatũma ciringi 99 ũgeterera 300,000, na kwĩna ahotani angĩ mekũheo mũndũ ngiri thate thate thate, andũ 30. Aretwo Lawrence Ngigĩ. Ngigĩ, Lawrence Ngigĩ nĩwe warĩkia kwamũkĩra ciringi 300,000, na Lawrence agĩkũhe raini-inĩ no njaranĩrie nake menye e kaunti ĩrĩkũ. Lawrence, he, wĩ mwega? Kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ my brother? No kwanja. Yeah? No. Njĩtagwo Martin wa Janet niĩ. Aha. Ĩĩ, kuma gwa Kameme TV. Aha. Nĩ ũrĩ waigua mũkũrinũ ta ũcio handũ? Wega biũ, ona no ndĩrathikĩrĩria. Ah, nĩwe ũragĩkũhũrĩra direct rĩu kuma TV-inĩ kana kuma gwa Kameme direct? Haiya. Ĩĩ, nĩ niĩ ũyũ ndĩragwĩka, ũrona moko makwa ndĩreka? Ĩĩ. Haya, rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ harĩ ũndũ weka haha tondũ nĩ ndĩrera andũ o mũndũ agerie mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155. We nĩ wageria mũnyaka ũcio? Ndakwĩra ngeretie maita mana rĩu. Mana. Mana. Rĩu kiuge 150,000 ciĩ thimũ-inĩ thaa ici. Ehe. Na ingĩ 150 nĩ ũgwĩkĩrĩrwo. Hai, thaa ici. Ĩĩ, ngiri magana mau nĩ iroka. Yeah? Ciothe kana he iria cingĩrĩte? Rora thaa ici tũraria rĩ. Ĩĩ. Wĩna 150,000, tondũ twambaga gwĩkĩra 150,000 nĩgetha hihi ũngĩkorwo na mbeca ingĩ, tondũ 300,000 cio rĩmwe limit ya gwĩkĩra M-Pesa-inĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩgetha in case no ũrute tũgwĩkĩrĩra icio ingĩ. Na thaa ici tũraria no ũrore wone 150. Ta reke ndore. Ĩĩ, rora ũguo ndagĩka ĩmwe sekendi ũguo, nĩ waciona? We, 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 nĩ ndona message. Ndagĩkwĩra rĩu rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũratwara ciana thukuru? Ĩĩ, ndĩramatwara ĩ, no nĩ kamwe ti tũingĩ. Ah, Ngai rĩu kĩongerere, Ngai nĩ oka na njĩra nene. Wĩra ũrutaga ũrĩkũ? Ndutaga mbucĩrĩ. Ah, nĩ yaku kana nĩ kwandĩkwo? Nĩ yakwa. Rĩu stoko ya nyama. Ĩĩ. Ĩĩ, Januari ihũre. Ndakwĩra. Asante Lawrence, Ngai akũrathime. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ wee ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Huyu ni ndugu yako. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra? Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wow, tuthiĩte wega mũno mũno mũno. Ithaa rĩrĩ narĩo nĩ ithaa rĩega mũno mũno mũno. Nĩ ithaa rĩa twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 ona kuma nja ya bũrũri, na mwĩ karibu mũno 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 mũno. Arĩa angĩ nĩ arĩa maikaraga haha makaiga ithaa rĩrĩ matingĩtĩkĩra rĩũrĩre thĩ, nĩ tondũ nĩ ithaa rĩa rara salama kana nĩ ithaa rĩrĩa moto sana rĩa kũinĩkĩrĩria. Na nĩwakĩigua rĩu ithaa rĩrĩ narĩo nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩrĩkia ihoya rĩrĩa tũrathiĩ na mbere, no ndũkariganĩrwo nĩ tuma na ndungata ĩrĩa tũkũharĩrĩirie ũhoro wayo ĩgũtũnengereria naguo mũgate. Nayo nĩ ndungata nini mũno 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 mũno, etagwo Pastor Chege Wawiri. Kaa hapo na muona amejiandaa mzuri mzuri nĩgetha nake Archbishop Ishumaeli akorwo agĩũka haha na ciugo iria Ngai amũteithĩtie na ihoya rĩrĩa aharĩrĩirie. Tũkĩrĩkia ũguo, Archbishop Inoko ndĩramuona oro haha, nĩ marĩnyita na moko nĩgetha tũhoe rĩu tũrĩ ithuothe na tũhoe ihoya rĩa mũico nĩgetha tuganĩrie ameni hamwe nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Ũguo kaa hapo hapo nginya cihande thaa 7. Ngai kũririkania ithaa rĩrĩ ona rĩo rĩna mbeca mũndũ ũmwe 300,000 na andũ 30 o mũndũ ngiri 30 30 30 30. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega arĩa mekũgeria mũnyaka ũcio thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Geria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155, account wandĩke Kameme, ũkorwo ũkĩgeria ciringi 300,000 nĩgetha tũkiuga tũinĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, na niĩ ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndagaire mwathani agĩtĩka igai rĩakwa. Magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ, ndagaire mwathani agĩtĩka igai rĩakwa. Na niĩ ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Nawe ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Anyonire ndĩ muohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire. We ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ĩmamukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ mahũage na arĩa angĩ mahũkĩra. Mamukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ mahũage na arĩa angĩ mahũkĩra. We ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Mũnene wa gũkũ thĩ ndagaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Magai makĩgaywo, mũnene wa gũkũ thĩ ndagaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Na gũthaitho ikũra ũthambie nĩ kwerũha. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra, na gũthaitho ikũra ũthambie nĩ kwerũha. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Mũnene wa gũkũ thĩ ndagaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Magai makĩgaywo, mũnene wa gũkũ thĩ ndagaire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ mahũage na arĩa angĩ mahũkĩra. Ĩmamukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ mahũage na arĩa angĩ mahũkĩra. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Ndatũra ngũcaga, ndũkandige gwakoma ona ndwetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua. Asante sana. Andũ a kũrĩa Mambatha matongoretio nĩ MC Chonjo, ũgakĩnjĩra Mambatha yothe no Kameme TV. Andũ othe Mambatha kũrĩa Malindi, guothe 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 guothe, nginya kũ? Tononoka. Nginya Kilifi. Na Lamu. Tononoka, Lamu guothe. Mwembe tayari. Ĩni. Guothe no Kameme. Ĩni. Andũ othe maranjĩra kũu no mũcere wa Mambatha. Na mnazi. Wanakula mnazi. Na he kandaretwo Jackie wa Ramu. Ĩĩ na Jackie wa Ramu. Nĩ cambĩki nene. Ngai aramarathima. Amina. Ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, na njugire message ici ngĩtua ta rĩu kũrĩa ona nenda-inĩ kwĩna andũ maratwĩrorera, mũndũ wĩtwo Mary N Jones, aiga haleluya haleluya. Esther Wanjikũ gakĩnjĩra leo kumewaka moto, gũthiage oro ũguo Martin. Mwaka ũyũ ũrambĩrĩria ũguo. Mwaka ũyũ maũndũ marĩkoragwo mahana namna that. Mũndũ wĩtwo Grado Grado, Ngai aroka maũndũ mega nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Inyuothe kũrĩa guothe mũragĩtwĩrorera, mũndũ ũgwĩtwo Virginia wĩ kũrĩa Naikuru, asante sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Murang'a kũihũirie andũ maratwĩrorera, ndama ndĩrakuona, asante sana. Inyuothe Ngai aromwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Kũrĩa kaka wa Rugo na mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Tosu Motors ako mitamboni sana. Ona Kinyua wa Rithi mwaraja Martin, leo kumewaka moto mpaka saa 7 hakuna kuondoka. Thank you. Ĩno nĩ Friday ya mbere mwaka ũyũ, na nĩkĩo ũrona kwĩna mwago mũnene ũguo, atungatĩri ngagwethera aingĩ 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 nĩgetha moke haha, tondũ kesha ĩno ĩkoragwo ĩ nene mũno Tito, ĩkoragwo ĩkuĩte mamirioni mamirioni. Ũguo no tũmahe rwĩmbo, tũkamahe kiugo, tũkonjorithia. Mũhunjia enda tũthi gwake tũgathi, toguo Reverend Maina wa OTC arĩhĩte Kameme, akaiga Martin wa Janet na bandi yanyu ũkai. Tugire andũ taya nĩo tũrabatara mũno mwaka ũyũ, nĩgetha ona ithuĩ Martin wa Janet tũgĩikarange mĩaka mĩingĩ haha. Akĩrĩ guo. Tondũ ĩno nĩ kambuni, na kambuni ĩno ĩngĩaga matawa maya mũrĩhi maya ũrona ũguo Nĩ yahora. Nĩ yahora. Mĩtambo ĩyo ũratwona kũrĩa guothe ũratwona nyumũ ĩ Mambatha, Nĩ kambuni ici. Mĩtambo ĩyo nĩ kũrĩhwo ĩrĩhagwo, na nĩ mbeca nyingĩ. Nĩguo. Wewe, mbeca nyingĩ nĩgetha ũtuone ũguo ũratuona tũrĩ athaka. Kũrĩ andũ manegena makoiga nĩkĩ. Ĩĩ, ũraina Nĩ ũkarũgama. Ĩhĩ, onjoria nĩ mũnene. Ĩĩ. Reke ngwĩre wona ũngĩingĩha biũ tũkaina rwĩmbo na gĩbungo kĩmwe na nuthu. Ona mũndũ ũcio angĩigĩrĩra rĩ, onake no tũmũhe ithaa rĩake. Ĩĩ, onawe woka, onawe woka, we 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 wĩ hau wĩna kambuni. Maũndũ makoma. Ta rĩu ũyũ wĩtagwo Doom. Ũyũ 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 wĩtagwo Doom, ũyũ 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 ũyũ. Wĩtagwo Doom. Wĩtagwo Doom. Nĩ njũĩ Pastor Chege ndũĩ. Kambuni ĩtagwo Doom. Ĩno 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 ya betting. Ĩno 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 ndĩraria ũhoro wa ngiri magana matatũ. Ĩno nĩ kambuni nayo. Ĩno ĩheaga andũ mbia, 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 mbia. Rĩu ĩno nayo ĩgoka haha ĩkaiga niĩ kĩgoco kĩu nĩ tondũ macambĩki ma Martin wa Janet nĩmendete mũno. Mũkaina mũkĩmaheaga mbeca nĩgetha makaigua mena mũlali. Makaigua mena mayũ. Na no ũndũ mwega ũkahihinya. Ngakũririkania we waingĩra thaa ici, we waingĩra mĩtambo-inĩ. Kũingĩra hau mĩtambo-inĩ nĩ 919155. 919155. Akameme, ũkandĩka Kameme, akaunti, ũgatũma ciringi 99, ũgeterera ngiri magana matatũ. Na kwĩna andũ mĩrongo ĩtatũ ithaa rĩrĩ rĩkĩinĩkĩrĩra. O mũndũ ngiri thate, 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 thate. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Ngona Pastor Chege wa Wiri kuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũrai 45 Toesi. Ndungata ya Ngai nayo ĩna mũrurumo mũnene kũrĩa Gĩthũrai, mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Amen. Mũndũ ũreka ũrahikithania nginya ndĩronire ũhiki wa mbere mwaka ũcio ũrathirire. Ũhiki ũrarĩ mũnene mũno. Nĩguo. Thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ndungata ĩno ĩhunjagia. Karibu sana Pastor Chege wa Wiri. Asante sana Martin. Ngai witũ nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ ugire ũrehe maguta maya makũrũ. Niĩ njugire ndigũtigana na baba aya. Tondũ nĩwona mbuĩ, mbuĩ, mbuĩ. Nĩwona mbuĩ, nĩwaigua mĩaka. He, na ite eight. Na ite eight mũthuri ũcio na no mũrũgamu. Ndakwĩra nĩ Na nĩwaigua arĩa kĩgwanda nĩ ahinyagia. Na mbembe. Ngũkariga ĩ hihi rĩ. Ĩ Tito. Tito nĩ ũkũigua gĩkaya nĩ mwena ũyũ. Kaigua atĩ kĩnguru mwena ũyũ nĩ kĩramũtura. Ona ndirĩaga. Ndirĩaga. Ona Tito ndarĩaga kĩgwa. Igue. Ĩ hihi rĩ, ĩ Maathai. Batarĩrũ. Icio nĩ betiri rũ. Rĩu nĩ tũtĩĩte aciari acio mũno Martin. Asante Chege. Na nĩ tũmeroragĩra nĩo matũmĩte tũkinye hau tũrĩ. Wa mbere ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmarehe. Asante. Ũka kũmanyitĩrĩra. Amen. Nĩ tondũ nĩ ugire na kana nĩ wanjĩrire athuri acio. Yes. Nĩ wega ngorwo ndĩ hau. Nĩguo. Na nĩ wĩrutĩri mũnene mũno. Amen. Nĩ tondũ he handũ ũngĩthire. Yes. Na waiga ũrũgame na kĩgongona gĩkĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa athuri aya na kũmenda. Amen. Karibu sana kiugo kĩrĩa Ngai egũkũrathima. Yes. Nĩ tũgĩetereire mũno. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno Martin. Tũkageithĩka. Kuma kwĩ mũtumia wakwa wĩtagwo nyina wa Esther. Ah. Na kairĩtu gakwa getagwo Esther na kangĩ getagwo Ruthu. Ah, nĩ mageithĩke. Na mũthee Willy akĩrĩ o hau. Ah, Archbishop Willy. Na nĩ ngũkĩhoka nyina Esther nĩ akĩigua kamũtugo. Eh. Nĩ tũmaĩ babu. Na rĩu thutha ũcio agagĩcoka agagĩthambania. We mwene. Bwana Yesu asifiwe. We, we mwene. Rĩu gĩko kĩu gika nĩ gĩgũtũma tũkinyie mĩaka na iteithi. Tamakama muongererwo. Na tuongererwo ĩngĩ. Mwangi wa Gacoka nĩ akũgeithia. Ah, Mwangi wa Gacoka my brother. Na Mwangi wa nyina Gĩkonyo. Ai ai. Othe mauga ũgeithio. Kageithĩka baba. Nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na ndagĩka nini. Yes. Happy New Year my brother. Happy New Year. Asante sana. Eh, ni kuma Kiugo- twĩgana. Amen. Mwaka mũkũrũ. Kiugo kĩa Ngai na ndagĩka nini Martin nĩgetha tũhe eh, Archbishop witũ rũtha atũrathime. Yes. Na arathime ciana citũ igĩcoka cukuru. Mwaka wa 2023 rĩu nĩ ũthirĩte Martin. Nĩ mũthiru. Na nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai na gũkagĩa na, na, na maũndũ maingĩ gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ enyewe. Sure. Nĩ harĩ mũndũ wetagwo Belishazaru arugithirie iruga mahinda-inĩ ma tene agĩcoka agĩtithia ikombe iria ciarĩ nyamũre cia hekaru we na andũ arĩa etĩte iruga na thuriya ciake na atumia ake makĩnyua ndibei nacio na Ngai ya igũrũ akĩrakara mũno mũno makĩria Martini na gũkĩoneka kĩara kĩandĩkire rũthingo-inĩ na mwandĩko ũrĩa kĩandĩkire naguo rũthingo-inĩ onawe mwenyewe ndamenyire ũrĩa kĩara kĩandĩka Kĩandĩka harĩ rũthingo-inĩ. Ĩ kĩara gĩkiumĩra gĩkĩandĩka rũthingo-inĩ tondũ nĩ kwagĩire mũndũ woneka mũndũ mũtũrĩku wahũthĩra indo cia hekarũ ũru nake Ngai agĩtua itua rĩa kũherithania tondũ nĩ kuoneka mũndũ mũtũrĩku wahũthĩra indo cia hekarũ ũru Martini mwaka ũcio wathira andũ aingĩ nĩ tũhũthĩrĩtwo ũru mũno oro nawe Martini kwaya gũkorwo wĩ mũhũthĩre ũru mũno oro na niĩ kwaya gũkorwo nĩ hũthĩrĩtwo ũru mũno nake Ngai witũ nĩ arakarĩte nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ amũre kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Ngai atuonire nĩ gũtũthura atũthurire agĩtwamũra agĩcoka agĩtuorereria agĩtwathĩrĩria kũgaya ũthamaki ũguo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ amũre ona andũ aya maratwĩrorera makoragwo marĩ andũ amũre na Ngai nĩ arakaraga mũno Martini rĩrĩa ona andũ aya mekũhũthĩka ũru na ũguo rĩu nĩ kuonekire kĩara gĩkwandĩka rũthingo-inĩ na mũthamaki akĩmaka mũno na kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa gũthũka meciria na mahĩndĩ kũgethũka ona makainaina mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ahũthĩrire indo iria nyamũre ũru Martini andũ arĩa mahũthĩrĩte andũ ũru mwaka ũcio ũthirĩte mwaka ũyũ tũkĩte nĩ ihinda rĩa kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nakĩo kĩara kĩu ũrĩa kĩandĩkire rũthingo-inĩ Martini kĩandĩkire ciugo ciugaga atĩ mene mene tekel ufasini ũguo nĩguo kĩara kĩu kĩandĩkire rũthingo-inĩ na nĩ gwatĩkire ihinda inene mũno Martini tondũ mũthamaki nĩ ageririe gwetha ago na aragũri moke moke mataũre na mauge nĩ atĩa kuonekete tondũ oro nake mũthamaki ndamenyete nĩ atĩa kuonekete no nĩ kwagire mũndũ ũngĩka ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa nyina wa mũthamaki ũcio okire akĩmwĩra tiga gũthĩnĩka gũkũ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na roho wa Ngai ĩrĩa ya ma thĩinĩ wake nĩ waigua baba agĩtwĩra haha nĩ arĩa aringa ciama itarĩ ciaringwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na roho wa Ngai ĩrĩa ya ma thĩinĩ wake Martini ũcio nĩguo mwaka ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo atĩ andũ arĩa Ngai athurĩte mwaka ũyũ nĩ ekũmekĩra roho wa Ngai ĩrĩa ya ma thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maũndũ marĩa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai marĩkaga mwaka ũyũ nĩ makĩrĩte maũndũ marĩa manekĩka mbere ĩyo ũguo ũrĩa Ngai arĩheaga andũ arĩa mena roho wa Ngai ĩrĩa ya ma thĩinĩ wao nĩ ũkĩrĩte ũguũrio ũrĩa wanaguũranĩrio mbere ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hau gũkĩoneka mũndũ waumire korokoro agĩũka akĩra mũthamaki nĩ ngũkwĩra ũrĩa kĩara gĩkĩ kĩandĩkire kĩara gĩkĩ kĩandĩkire kĩauga mene mene tekel ufasini nayo mene mene ĩgĩtaũrwo Martini nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku Na akaũnina. Martin, mĩaka ya thũ citũ nĩ mĩtare na ĩkaninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa othe manahũthĩra andũ a Ngai ũru, Martin, ithuĩ ona tũtirĩ na ũru, Martin, no nĩ gũkuoneka kĩara kĩandĩkire rũthingo-inĩ, kĩandĩka mene mene tekel ufasini, na mene mene ĩgĩtaũrwo nĩ kuga Ngai nĩ atarĩte matukũ ma ũthamaki waku na akaũnina. Maũndũ marĩa maratũninirie mwaka ũcio ũrathirire, rĩu matingĩtũthĩnia mwaka ũyũ, tondũ Martin, rĩu mwaka ũyũ tũkĩingĩra, nĩ kuonekete kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrathĩnirie andũ a Ngai mwaka ũcio ũrathirire, rĩu nĩ kuonekete kĩara kĩandĩkĩtwo rũthingo-inĩ Mene, mene. atĩ ũthamaki wa mĩrimũ nĩ ũthimĩtwo Nĩ ũthirĩte. na Ngai nĩ aũninĩte Hallelujah. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu. Hey. Tondũ andũ a Ngai matinire mahũthĩrĩtwo ũru, Makũhũthĩrwo na njĩra njũru. Rĩu nĩ gũkĩrĩ kĩara kĩonekete. Nĩ kĩoneke. Martin, angĩkorwo wanahũthĩrwo ũru, angĩkorwo kwĩ mũndũ wakire ũguo agakũhũthĩra ũru, kana agagũkua ũru, kana agagũcambia ũru, hĩndĩ ĩrĩa ũkuona akĩherithĩka, rĩu ndũkamake. Aca. We ũkamenya nĩ kĩara kĩandĩkire rũthingo-inĩ. Mene mene. Ithuĩ ona tũtirĩ na ũru na thũ citũ, Martin, Tũtigũkorwo na ũru no nĩ ũcio. gũkuoneka kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ Kuoneke. na gĩkandĩka atĩ matukũ ma thũ ĩyo nĩ matare na Ngai nĩ amakinyĩtie mũico. Hallelujah. Maũndũ marĩa maragũtangaga ihinda rĩu rĩthirĩte, rĩu nĩ gũkuoneka kĩara kĩandĩkĩte Mene. na gĩkandĩka mene mene tekelufasin. Kuoneke. Na mene mene gĩtaũrwo nĩ kuga, Martin, atĩ Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akamĩnina. Tekel ĩgĩtaũrwo nĩ kuga werĩ nĩ ũthimĩtwo na ratiri, ũkonwo ũtarĩ mũkinyanĩru. Martin, andũ arĩa manatũhũthĩra ũru, andũ arĩa mahũthĩrire andũ arĩa amũre a Ngai ũru, andũ arĩa mahũthĩrire ikombe cia Ngai nyamũre ũru, nĩ maigĩrĩirwo ratiri-inĩ wega nĩ Mwathani na makoneka ti akinyanĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwenda kwaria ta mũndũ ũkũratha Ratha. atĩ andũ arĩa othe magũkuire ũru mwaka ũcio ũthirĩte, mwaka ũyũ wa 2024, nĩ kuonekete kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ, gĩkandĩka mene mene tekel, na tekel ĩgĩtaũrwo nĩ kuga atĩ maũndũ macio mothe nĩ maigĩrĩirwo ratiri-inĩ Martin, na magĩthimwo wega nĩ mekuoneka ti makinyanĩru. Ndũkanathĩnio nĩ mũrimũ ũrĩa wanakũgia, mũrimũ ũcio ti mũkinyanĩru. Ndũkanathĩnio nĩ mathĩna marĩa manakũgia, mathĩna macio ti makinyanĩru. Ndũkanathĩnio nĩ thũ iria cianakũgia, thũ icio ti nginyanĩru. Nginyanĩru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Rĩa Jesu. Jesu. Nĩ kuonekete kĩara, Martin, Ngaima. na kĩara kĩu gĩũkĩte kwarĩrĩria andũ a Ngai mwaka ũyũ, Kĩara. Tondũ nĩ kuonekete ikombe cia Ngai ihũthĩkĩte ũru. Ihũthĩrĩtwo ũru. Na ciaigĩtwo thĩinĩ wa hekarũ nĩgetha ikarutwo mahinda marĩa magĩrĩire Ngai. Cia ũtungata wa Ngai, no rĩu handũ ha gwĩkĩka ũguo, Martin, kũhũthĩrwo. Gũkoneka andũ mekũhũthĩra indo iria nyamũre cia Ngai ũru. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai amũrĩte mahinda-inĩ maya, Martin, na gũtiagĩte andũ manatũhũthĩra ũru. Onawe gũtiagĩte andũ manakũhũthĩra ũru, Kwĩnao ma. no rĩu mere nĩ kuonekete kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ. Kwĩnake. Ĩĩ. Kwĩnao. Gwĩ kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ. Na kĩara nĩ kĩandĩkĩte harĩa. Na nĩ kĩandĩkĩte, Martin. Ngai. Rĩu tũgĩtungatĩrwo mwaka ũyũ nĩ andũ makamenya atĩ kwĩna kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ. Andũ arĩa nĩ andĩkĩre kĩara. Ah, makerwo thamaki wao Ngai nĩ aũnyinĩte na nĩ aũtarĩire matukũ. Makerwo nĩ moetwo nao na makaigĩrĩrwo ratiri-inĩ na makoneka ti akinyanĩru. Nĩguo. Mathĩna marĩa magũthĩnĩtie hĩndĩ ĩyo nĩ maigĩrĩirwo ratiri-inĩ nĩ Ngai na makoneka ti makinyanĩru. Kĩndũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru, Martin, ndũngĩkĩhe value. Ndũngĩkĩhe value. Kĩndũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru gĩtirĩ na ũritũ, gĩtirĩ na wĩiti, Martin. Aca. Mathĩna marĩa matũthĩnia mwaka ũcio wathira, Ĩma. gũcambio kũrĩa twacambio mwaka ũcio wathira, kũnyararwo na kũhũthio na kũmenwo mwaka ũcio wathira, Ngai tũhũ. acokanĩrĩirie, Martin, maũndũ macio akamaigĩrĩra ratiri-inĩ, akamathima wega, akona atĩ ti makinyanĩru. Gwĩ kĩara kĩonekete rũthingo-inĩ, Martin, kĩandĩkĩte mene mene tekel ufasini. Ufasini ĩgĩtaũrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Martin, ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo a Media na a Perisia. Hinya wa andũ arĩa, Martin, maratũnyũrũragia, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, we wananganaga, we wananganaga, we ũnyũrũranagia, hĩndĩ yaku no ĩgakinya ya kwanangwo. Hĩndĩ yaku ya kũnyũrũrio no ĩgakinya. We mũrumani ũyũ. We mũrumani ũyũ. We mũcambani ũyũ. We mũnyũrũrani ũyũ. We mũhũthani ũyũ. Hĩndĩ yaku ya kũnyũrũrio na kũhũthio na kwanangwo No ĩgakinya. no ĩgakinya. Ũcio nĩguo mwaka ũrĩa tũrĩ Martini, tondũ gwĩ kĩara kĩonekete rũthingo-inĩ. Andũ arĩa manakũhũthia Martini, hinya wao wa gũkũhũthia ũkagaĩrwo athamaki a Perisia na Media. Ũguo kwĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa ũkũhũthagia Martini agokĩra acokanĩrĩrie hinya wa gũkũhũthia awage, tondũ nĩ ũgairwo. Awage ma. He mũndũ ũrĩa ũkũmenaga Martini Oguo tũhũ. na akaria ndeto ciaku njũru Martini, Oguo tũhũ. oro na niĩ makaria ndeto ciakwa njũru, oro na mũndũ ũyũ gũkario ndeto ciake njũru. No kwĩ hĩndĩ andũ acio maragia ndeto ciake njũru magacokanĩrĩria hinya wa kwaria mawage, tondũ nĩ ũgakorwo ũgaĩirwo Ũthirĩte. athamaki a Perisia na Media. Ũguo kwĩ hĩndĩ arĩa macenenekaga Martini makarũrũngana kĩroko Sure. meranĩte nĩ tũthiĩ tũgaceneneke ndeto cia Martini, Mekore matirĩ na hinya. Mekore matirĩ na ciugo cia kwaria, Kũraga. Ĩ, tondũ mũcene wao nĩ ũgayanirwo, Ngai. Nĩ ũgaĩirwo athamaki a Perisia, nĩ ũgaĩirwo athamaki a Media. Ũguo tũtirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa kũmaka, tondũ nĩ kuonekete kĩara kĩandĩkĩte rũthingo-inĩ. Ĩma. Martini, kwĩ hĩndĩ andũ arĩa makũhũthĩtie mũno Makai. na magakũnyũrũria na magwĩtaga kamũndũ karĩa Kamũkũrinũ karĩa. Kamũkũrinũ karĩa ga kĩhiũ mwĩrĩ, kwĩ hĩndĩ magacemania handũ thinacara cia kĩroko, maikare mũthenya mũgima matarĩ marona kiugo gĩa gũkwarĩrĩra. Gwakinya thinacara cia hwaĩ-inĩ moranie, tugire atĩa? Ĩ hihi tugire atĩa kuma twacemania? Ĩ hihi he ũndũ wĩiguĩte? Tondũ hinya wa mũcene wao Martini Ũgakorwo wĩ mũthiru. Ũgakorwo wĩ mũgayũkanie. Ah, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hallelujah. Kũragĩa na mũndũ ũkũgayũkanĩrio mahinya ma andũ arĩa mamũnyũrũragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũkĩraga wĩna hahũ, ũkagĩra wĩna kĩmako, tondũ ndũĩ kwĩrĩtwo atĩa, ndũĩ kugĩtwo atĩa, ndũĩ maugire atĩa, macemania mareranire atĩa. Maraigire atĩa? Ũrokĩra oro mũthenya wĩna kĩmako, no ngwenda gũkwĩra gwĩ kĩara kĩonekete rũthingo-inĩ, na Ngai ekuga hinya wa andũ acio makũnyũrũragia nĩ agayũkanĩtie akaũ nĩ athamaki a Perisia na Media. Media. Thutha wa ũguo Belishazaru agĩathana akiuga mũndũ ũcio ahumbwo nguo cia thahabu ngingo, Aya. Naguo ũhoro wake ũmenyithanio kũrĩ andũ othe Atĩa? Atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩahumbwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Amina. Ũyũ nĩ mwaka wa andũ arĩa megũikara Ngai-inĩ gwĩkĩrwo thũmbĩ ciao mĩtwe. Hallelujah. Ũyũ nĩ mwaka wa andũ arĩa megũikara Ngai-inĩ Hallelujah. kũmenyithanio kũndũ guothe atĩ andũ aya nĩ Ngai ũmathurĩte maheo irengere cia thahabu, mekĩrwo mbarathi-inĩ ya mũthamaki, mathiũrũrũkio kũndũ guothe gũkĩragwo, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki atĩĩte Hallelujah. ekagĩrwo. Hallelujah. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Martin, ngwenda kũrathĩra andũ aya, Marathĩre. ndĩmere mwaka ũyũ nĩ mwaka wa wa kũhumbwo thũmbĩ. Mwaka wa riri. Mwaka wa riri, Wa Martin. gwĩtĩkĩrĩka. Mwaka wa gĩkeno. Ai. Mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka. Mwaka wa gũtherema. Mwaka wa gũtherema, tondũ he kĩara kĩonekete rũthingo-inĩ Ma nĩguo. Gĩkauga mene mene tekeli peres. Na kĩara kĩu nĩ kĩhinyĩrĩirie andũ mũno. Na kĩara kĩu nĩ kĩhinyĩrĩirie andũ mũno. Mwaka wa 2023 gĩa kũhinyĩrĩria. 2023 kwĩna andũ makũhinyĩrĩria. Ngai. No rĩu kĩara gĩkĩ gĩũkĩte gũtũhonokia, Martini. Nĩ gĩtũhonokia. Tondũ gĩũkĩte kũnina ũthamaki ũcio. Ema. Ũthamaki ũcio watũhinyĩrĩirie Ũthire. Rĩu ndũrĩ na hinya rĩngĩ. Ũraga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matũrumire, arĩa arĩa matũrumaga oro ũguo tũhũ, arĩa matũng'ethagĩra o ũguo tũhũ, Yes. Atĩ kwĩ mũthenya makokĩra Macokanĩrĩria hinya wa gũtũruma mage. Ona moe thimũ ciao ũguo magerie gwetha ciugo. Maga ciugo cia kwandĩka makaga, Martini. Ngai. Tondũ ũthamaki wao nĩ hinya wa kwandĩka kwao ũgakorwo ũgayanĩirio athamaki a Perisia na Media. Ona hinya wa tũnua twao kwaria. Nĩwona mũcene wao ũgakorwo ũgaĩtwo. Ngai. Hey. Ũtonga ũcio wa mũcene wao, Martini, ũgakorwo ũgaĩtwo mwena ũyũ na ũyũ ũguo, magethaga ũndũ wa gũceneneka makaga, tondũ gwĩ kĩara kĩandĩkire rũthingo-inĩ. My goodness. Martini, ithuĩ tũtirĩ na thĩna na thũ citũ. Tũtirĩ na thĩna. Thĩna nĩ kĩara. Kĩara kĩ- Kĩara nĩ kĩandĩkire. Thĩna nĩ kĩara. Na tondũ kĩara nĩ kĩandĩkire, Martini, Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No nginya tũmenye thũ citũ nĩ tũramenya ũtaũku. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Sira. Amen. Araiga nĩ mũini, araiga hey, Chege nĩ andathima. Amen. Paulo Mufea. Nĩ akũgeithia mũno. Ah, ndageithĩka mũno. Araiga, Ngai witũ Yes. arotũra gocagwo. Amen. Mũthuri wĩtagwo Kanyoro mwendia kũrĩa Nyĩrĩ na Karatina. Nĩguo. Nĩ mwendia wa property kũu ũguo. Amen. Araiga ngũgeithie mũno. Amina. Lucy Kitonga nĩ akenete mũno. Kibe wa Wiri. Yes. Ũcio ti ndagĩgwĩtaga nĩ Aniko. Anjĩtaga baba. Ĩĩ nĩ baba. Ĩĩ. He mĩtambo-inĩ mũraiga ngeithĩria baba. Ĩĩ. Nĩ mũkenu mũno nĩwe. Asante. Mũndũ gwĩtwo Ibu wa Ndung'u. Ũcio nĩ mũkũrinũ witũ ndiramenya nĩkĩ maikio mũndũ gwĩtwo Mbũrũ ndiramenya harĩa arĩ. He? Yes. Mũndũ gwĩtwo Recho. Ũyũ no ũmuone kũrĩa Mambatha. Aha. No ũmuone kũrĩa Naikuru. Yes. Aranjĩra nĩ wamũrathima mũno. Amen. Acio othe nĩ on behalf ya andũ acio othe me mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Ona mũndũ gwĩtwo Pastor Kamau wa kanitha wa AIPCA. Yes. Ndwakĩmuona? Nĩ kũrĩa Juja. Kũrĩa Juja. Ndamuona. Aiga hena kĩara. Hena kĩara kĩandĩkire. Araiga Hena kĩara kĩandĩkĩte. Hena kĩara. Ona Reverend Jane arauga ni moto sana. Ni moto sana. Ĩĩ. Thank you Mr. Chege. Yes. Nĩ njũĩ ũhoro ũyũ umaga ta gĩthũkũ. Ũru mũno. No tondũ hena baba witũ wĩ harĩa Ĩ, ndĩrenda. na nĩ tũkũmũtĩĩa. Na nĩ tũkwenda kũmũtĩĩa. Kwanja ndĩramuona ngaconoka mũno. Ĩ ma ndona ũkĩmũrora ũkaikia ritho ũkona ndigũthiĩ rĩngĩ na mbere. Ĩngĩ. Nĩ tondũ hena ciugo nake aharĩrĩirie. Nĩguo. Acoke atũhoere. Asante. Nĩ ngũhope ndũgũthiĩ. Ĩĩ. Tondũ tũkũnyitana moko ithuothe na athuri aya. Yes. Maguta maya nĩ ma hinya. Mũno. Ndũgathaka na mĩaka 98. Ĩma. Ndũgathake athuri a mĩaka ĩyo menayo. Yes. Mwathani arokinyia mĩaka ĩyo itũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩma. Na Ĩĩ. nĩkĩo tũroka kũgaya hinya ũcio. Amen. Na tũmenye nĩgetha makinyie mĩaka ĩyo na makona memory ta ĩyo rĩ. Nĩ hitho. Nĩ hitho ĩrĩkũ? Kana nĩ gũgĩthambio? Ĩ, kana nĩ- No nĩ gũthambio na kwenda Ngai. No igua nginya ambire kũgana mũtumia. Ĩĩ. Atumia nĩ kĩndũ gĩa bata. No nĩ gũgĩthambio na kwenda Ngai. Na no igua nĩ aramba gũthambio. Na akenda Ngai. Ah, Ngai arogocwo. Asante. Tũkĩmahe namba ya thimũ na Namba ũrĩa yakwa woneka. ya thimũ Ehe. nĩ 0719 608525. Cokereria. 0719 608525. Ehe. Kanitha wothe wa Gĩthũrai wa Warriors nĩ wakũgeithia. Ndageithĩka mũno. Na nĩ makwendete mũno. Thank you kanitha wa Warriors ũrĩa ũtongoragio nĩ ndungata ĩno ĩgwĩtwo Pastor Chege wa Wiri. Thank you. Nĩ tũgũcoka harĩa mũico-inĩ. Yes. Na Ngai akũrathime. Haya, ndĩrenda rĩu tũingĩrie Archbishop Ishumaeli nĩgetha nake rĩu oke arĩkĩrĩrie sermon iria Ngai iria ciothe ciarĩtio na arĩkie na ĩrĩa ekũrehete rĩu ũyũ nake mĩaka noyo ĩyo tũkwarĩtie ũhoro wa mĩaka na ĩte kĩndũ gũthiĩ ũguo igana nĩyo mbuĩ nĩ iria cia hoiti ũyũ ciugo iria kwaria Hallelujah. Ciugo iria kuga haha nĩ raiti. Yes. Nĩ ri. Nĩ clear. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtinia Laini nĩ kĩara. hurika. Hurika, hurika. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Haya, nĩgetha akĩingĩre no wega gũkũririkania atĩ niĩ Martin wa Janet no wĩkĩre rũgambi rwakwa kũgerera thimũ yaku nĩgetha arata aku makũhũrĩra magakĩigua rwĩmbo rũrũ rũkĩina thĩinĩ wa thimũ yaku. Ndakwĩra ũgĩkĩra rwĩmbo rũrũ nĩ ministry ĩno yakwa niĩ mwene ũrakĩmĩtindĩka ũgakiuga niĩ no wega support mũndũ ũyũ wa Ngai. Ĩkĩra rũgambi rũrũ nĩgetha arata aku makũhũrĩra makaigua rũkĩina rwĩmbo woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa mũkĩrogoci wakwa. Nora hinya thimũ yaku star 811 star star 14 hash. Weka ũguo rwĩmbo rũrũ rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku magakũhũrĩra makaigua rũkĩina mwerekera wakwa ndũkĩmonererie nĩgetha mũndũ oe thimũ ekĩre na no ciringi ĩmwe tu ndũngĩigua ru Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩra ũgoci hihinya star 811 star 14 hash o rĩngĩ star 811 star 14 hash. Asante sana. Yes, ũguo wakĩigua nĩguo kũrĩ ũrahihinya thimũ yaku kũringana na ũguo wona wakĩrwo nĩgetha arata aku makĩigua rũgambi rũrũ rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ Na njigue wega onani ũkĩni support. Ndĩrenda Archbishop anengererio microphone nĩgetha rĩu nake tũigue kĩrĩa atũrehera, na ngona andũ aingĩ mũno mamwetereire. Thank you mũno mũini twendetwo wĩtagwo Magi Njomo. Kwana atĩa Magi Njomo? Hey, na kuona kwa mitambo Magi Njomo, asanti sana na kupenda sana my sister. Hey, rĩwe ndirikanaga mũthenya ũmwe kũrĩa Kiambu Magi Njomo nĩ aheire thaburia, akĩhe thaburia ũguo, thaburia ya maĩ, thaburia nene mũno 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 mũno, ĩrĩa ndambagĩrĩria mũtũrĩre. Thaburia. Thaburia ya maĩ. Ya kũruga ngima. Ya maĩ, tondũ ndiakĩrĩ ya gũtaĩrĩra. Ĩni ya kũhiũhagia maĩ. Alalala. Aigire reke ndeithie mũkũrinũ, tũikaraga twĩ neighbor. Rĩu akĩigua maĩ matirahiũha, tondũ tũtingĩahotire gũkombora nyũmba cina shower. Rĩu no nginya ũngĩahiũhirie maĩ. Rĩu Magi Njomo agĩkĩnjiguĩra tha na thaburia ĩyo ndanjĩtirie. No ĩtũire. Ĩĩ, na ndĩmĩririkanaga rĩu, andũmĩra message nĩ ndirikanaga. Nĩ ũririkanaga thuburia. Thank you Magi Njomo, no geithĩrie mũthuri waku, nĩ tũmwendete mũno, na kũrĩa guothe mũhunjagia nja ya bũrũri na gũkũ gwitũ Kenya, tunawapenda sana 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 sana. Ndũkariganĩrwo ndagĩka icio citigarĩte, ciringi 300,000 nĩ ngũnengereria mũndũ ũmwe, tondũ nĩ ndigarĩtie mũndũ ũmwe peke yake. 919155, nĩ ndigĩtie mũndũ ũmwe na ngiri ici 300, ndinengereirie mũndũ ona ũmwe. 919155, akaunti wandĩke Kameme, ũgeterere niĩ nani Martin wa Janet ngũrathime na ciringi 300,000 na bonus ya andũ 30 30 30, o mũndũ ngiri 30 30 30 30 30. Thank you. Ũyũ nake nĩ twarĩ nake last year, kana tũkĩrĩkĩrĩria mwaka nĩ twarĩ nake, Bishop Ishumaeli, na akĩaria ciugo njega mũno mũno mũno, na akĩrĩkĩrĩria o ithaa rĩrĩ. Rĩu nĩ njũĩ andũ nĩ mekũmwetereire mũno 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 mũno, nĩ tondũ ndaranĩria nake nĩ akoretwo akĩnjĩra ona mashabiki nĩ makenetio mũno mũno nĩwe, na rĩu nĩkĩo njoketie mũthuri ũyũ. Nĩ mũthuri wa ciugo tũgũthikĩrĩria, na nĩ mũthuri nĩ wakĩigua we, na mũthuri ũyũ aciarĩte ciana nyingĩ. Na othe nĩ ndungata. Kabisa. Bishop wa Mwea. Yes. Ndungata ya Ngai Harũni. Ndungata ĩngĩ ĩtagwo nga Sami Warea. Ah, akoha andũ aingĩ iremba. Kabisa. Agaciara ciana ciana nyingĩ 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 nyingĩ, na we mwene gwake gwakorwo nĩ ũtungata mũtheru wĩihũrĩte, ciana cirahunjia kũhunjia. Nĩ athĩnjĩri. Ta rĩu amba kũrehwo nĩ bishop wa Mwea haha, na nĩ mũĩ ndanarehe bishop wa Mwea, ndũrakĩonire Honorable Simon wa Mwea. Kiugo gĩothe waigua wa Mwea, wa Mwea, wa Mwea. Mwea. Mwea, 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 nĩ mũthuri ũyũ. Karibu sana baba witũ. Thank you. Tũgakena rĩngĩ nĩ gũka, tũkenyihia mũno. Amen. Na gũkirĩrĩria ona mathaa mau wakirĩrĩria ciana ciaku ciĩgangare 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 nĩgetha ũke ũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ. Karibu sana. Jehova Ngai arogocwo. Amen. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kameme mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩmũgeithie ngeithi cia mwaka mwerũ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyanĩirie. Nĩ ngũgoca Ngai. Amen. Ah, nĩ tondũ ona niĩ nĩ anjĩkĩte wega. Amen. Na mbere ya maũndũ mothe, toguo wa mũrigo aiga. Ona niĩ nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ ũrĩa ũndugagĩra. Mũgeithie harĩa. Nĩwe ũwĩtwo Susan Njoki Kĩmani. Kĩmani nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ kũrũgama kũrĩa nũgamĩte nĩ mũtumia ũcio wakwa. Mwathani arogocwo. Amina. Amen. Amen. Ndigũkiuga niĩ nĩ athambagia ĩ. Ngai arogocwo. Amen. Tondũ wa mũrugi, wa mũrugi ndangĩaga gũthambio. Mũndũ ũrĩa e maũndũ marĩa itekũmwĩra ma magegania. Ngai arogocwo. Amen. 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 Nĩ ngũkĩgoca Ngai nĩ ũndũ nĩ ndarĩ haha mwaka ũcio ũngĩ, na tũkĩaria ũhoro wa kĩrathimo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai ekũgitĩra andũ kũrĩ mĩtino na kũrĩ maũru. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ kwenda o ũmwe witũ aikage eiguĩte na agĩka maũndũ ekage atena itheru. Ngai arogocwo. Amen. Ngai ithe witũ arenda matena ithe Itherũ. Maũndũ mothe marĩa ũgwĩka wĩkage ũtarĩ naki Na itherũ. Tondũ itherũ nĩ mehia, na itherũ nĩrĩo rĩaninire hinya wa Samson. Ĩma. Ngai arogocwo. Amen. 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 Rĩu ũngĩkĩaga itherũ maũndũ-inĩ maku, Ngai nĩ arĩonaga wĩ mũndũ mwĩhokeku, na watuĩka mũndũ mwĩhokeku, Ngai arĩkũheaga o maũndũ marĩa makwagĩrĩire. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Amen. Ũhoro ũcio ũkwario no wa ma. Ũmũthĩ ndatinda na mũcemanio wa ciana icio ciakwa, nĩ ciĩtĩte nĩgetha ndĩcihe kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ. Ngai arogocwo. Amen. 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 Tondũ ona niĩ ndarathimirwo nĩ baba, nĩkĩo ndũraga thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ. Ngai arogocwo. Amina. Na nĩkĩo ndaigire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngwenda kũririkana Janet Martin wa Janet. Yes. Nĩ tondũ nĩ atũma nginye gũkũ Amen. ngĩkĩaria ũhoro wa kĩrathimo kĩa Ngai gĩkũnyite Amen. na Tito wa Bethi nĩ kĩmwana gĩa gwitũ Ĩĩ. na gĩkiuga Ngai amũririkane Amina. na amwĩke maũndũ ma ũtugi. Amen. Ona inyuĩ Ngai akamũkinyĩria Amen. matukũ marĩa tũrĩ namo. Amen. Ngai ekũmũkinyĩria matukũ macio Amen. nĩ ũndũ wa kwaga ũiru Amen. na kwaga ũthũ na mũndũ. Amen. Ngai arogocwo. Amen. Ngai nĩ arĩ kĩndũ endete mũno. Mhm. Nĩ endete andũ mendanaga Mhm. na wendani matekwĩhithanĩra Mm. wendani ũtarĩ wa ũhinga. Mm. Ngai nĩ endete andũ acio tondũ ona ithuĩ twendire na wendani ũtarĩ wa ũhinga. Sure. Amen. Ngai arogocwo. Amen. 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 Ona ũhoro wa kwĩiguaga ũtukũ Mm. ona rĩ nĩngũina rwĩmbo rũmwe Ina. itanahoya. Ina. Ngai arogocwo. Amen. Iragwo atĩrĩ, tiga itherũ wĩrĩirwo muoyo wĩhinyĩrĩrie Ngai akene nĩtwarĩkanĩire na Ngai na Jesũ na rongirĩrĩrie tha nĩ ciakinya njaraũke nyinĩre Jehova Ngai ũtukũ nĩtwarĩkanĩire na Ngai na Jesũ na rongirĩrĩrie gũkĩra ngenie Ngai atatũ na ngenie arĩa mathaithaga Ngai nĩtwarĩkanĩire na Ngai na Jesũ na rongirĩrĩrie ũhoro wa mwĩrĩ ndikũwenda ũrĩa ũthũirwo nĩ Ngai atatũ nĩtwarĩkanĩire na Ngai Hallelujah. na Jesũ na rongirĩrĩ meciria ma mwĩrĩ ndikũmenda marĩa mathũirwo nĩ Ngai atatũ nĩtwarĩkanĩire na Ngai na Jesũ na rongirĩrĩ gũkĩra ngenie Ngai atatũ na ngenie arĩa mathaithaga Ngai nĩtwarĩkanĩire na Ngai na Jesũ na rongirĩrĩrie aciarirwo rĩngĩ na igongona ya Jehova na Jesũ na Roho nĩtwarĩkanĩire na Ngai na Jesũ na rongirĩrĩrie. Jehova Ngai arogocwo. Amen. Niĩ nĩtwarĩkanĩire na Ngai rĩrĩa ndetirwo Mhm. ndũre ngirĩrĩirie ũthamaki-inĩ ũyũ na ndũre ndutanaga kĩrĩra kĩa ithe witũ Ngai itena mũndũ ona ũmwe ngũiguĩra ũru nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrathimanaga na warathimwo nĩ Ngai Martin Mhm. niĩ ona ingĩkũmena Ma. ndingĩgiria ũrathimo Ndũngĩgiria kĩrathimo gĩũke. ndingĩgiria ona atĩa tondũ ũhoro umaga matui Matu-inĩ. na igũrũ nĩ kũrĩ kĩama kĩa Ngai kĩrĩa gĩciraga cira wa kĩhoto na ma na ũhoro ũcio waima gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Mhm. wagwa gũkũ thĩ andũ no monaga Yes. maũndũ marĩa Ngai eka Mhm. makaiga na makaibũra na tũnua twao nĩ Ngai weka maũndũ marĩkũ Maya. Mwathani Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyarirĩtwo mũno na no Ngai watũmĩte manyarirwo nĩ Firaũni Ngai arogocwo. Amen. Ũngĩthoma mbuku ya Ngai ũkũigua atĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ arĩirie mũndũ gwĩtwo Harũni akĩmwĩra Harũni hutia rũkũngũ rwa thĩ Aha. warũhutia ũguo Mhm. ũrũhuhe Aha. rũkũngũ rwahuhwo kwaiyũrire nyamũ ciĩtagwo rwagĩ Rwagĩ. Ngai arogocwo. Amen. Gũkĩiyũra rwagĩ guothe Mhm. Amisiri othe makĩũmbĩrĩrwo nĩ rwagĩ nyũmba ciao ikĩũmbĩrĩrwo nĩ rwagĩ ciana ciao ikĩũmbĩrĩrwo nĩ rwagĩ no Aisiraeli gũtirĩ ona ũmwe wahutirio nĩ rwagĩ. Mwathani Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. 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 Ona rwageria kũhurwo Hey. rũtiahurĩkire. Mhm. Ngai agocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mamakaga mũno ona ũmorio Firaũni nĩkĩ gĩathiĩ na mbere Firaũni erirwo nĩ arĩa acauri ake makĩmwĩra mũthamaki tũkuona tondũ ithuĩ nĩ agwake na arogi na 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 arĩa maroganaga nake akĩmera ona inyuĩ ngwenda mwĩke ũũ nĩgetha mũndũ ũyũ weka ũũ na ũndũ wa kĩama gĩkĩ ona inyuĩ mwĩke ũũ ndikamũrage. Aha. Ngai agocwo. Amen. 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 Mageria kuoya rũkũngũ na kũhutia na kĩara Mm. makĩmwĩra mũthamaki hatirĩ ũndũ ũroka. Aha. Makĩmwĩra nĩ twĩcirĩtie mũno tũkamenya gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai Ema. mũndũ ũyũ nĩ Ngai ũmũhũthĩrire na kĩara gĩkĩ gĩkire ũguo Tondũ tweka ithuĩ tũtirahota nĩ kĩara kĩa Ngai. Ngai arogocwo. Amen. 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 Nĩ kũrĩ andũ a Ngai. Hey. Nĩ kũrĩ andũ a Ngai mahũthagĩrwo nĩ Ngai. Sure. Nawe ũngĩciria nĩ ũgwĩtua tao. Ngai arogocwo. Amen. Gũtirĩ kĩama ũrĩona. Aha. Bwana asifiwe. Gũtirĩ. Mwathani Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. Ũguo raini ĩrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai. Amen. Wamenyere ũthingu na wega wake. Ngai no arĩ ũkonanie we wĩ mũndũ wake. Mwathani Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. Arĩa maraĩmbarĩra ona gwitũ nĩ moĩ. Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. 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 Nĩ moĩ nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo nĩ Ngai Sure. matangĩkĩka nĩ mũndũ. Igũrũ rĩkũhoya tu na gũthaitha Ngai Amen. cũthĩrĩria na wone maũndũ ma ũguo mekwo ũka nĩgetha wonanie niĩ ndĩ ngombo ndĩ ndungata yaku. Mwathani Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. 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 Ũtheru ũcio na ũthingu ũcio ũgũtũma we ũgĩe na courage Martin ya kũhoya Ngai nake Ngai agoka akahingia ũguo. Ngai agocwo. Amen. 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 Nĩ kwaga itherũ ũndũ-inĩ ũrĩa ũreka. Oh, yes. Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. Ũndũ-inĩ ũrĩa ũgwĩka mwaka ũyũ mwerũ. Aha. Kana nĩ ũrekĩte ũkarema Aha. mwaka ũcio mũkũrũ. Ũndũ-inĩ ũrĩa ũgwĩka mwaka ũyũ mwerũ Amen. ũwĩke ũtarĩ na itherũ. Yes. Ngai witũ arogocwo. Amen. Na wĩke wĩtĩkĩtie nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraiga Jesu eraga arĩa othe moka kũrĩ we atĩ gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Yes. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Ũguo wĩkage maũndũ na wĩtĩkio wĩhokete Mwathani na nĩ thĩinĩ wa thamiri yaku na ngoro ũgũtuirie wone kũrĩ kĩndũ tondũ ratiria ma gwĩthima Nĩ ngoro nĩ yaku. ngoro yaku. Ngoro yaku nĩyo we ũĩ. Yes. Ũkamenya hana no agiragia tumanĩrie ngoro na nga hana no agiragia njĩte Ngai anjĩte Yes. njĩte Ngai anjĩtĩke hahure Hahure. Ngai rĩitũ arogocwo. Ona tiga kũhurĩrwo nĩ mũndũ hahure We mwene. we mwene hahure Aha. wahura rĩu ũthiĩ mbere ya Ngai Sure. ũtenda na thamiri ĩna mwecu Na mwecu. ũrutĩre Ngai rĩ witũ igongona itheru rĩgwĩtĩkĩrĩka na wone maũndũ ũrĩa Ngai ekũmagarũra mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Ngai rĩ witũ arogocwo. Amen. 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 Ndĩrenda tũhoe nĩ ũndũ wa ciana Yes. iria cirathiĩ cukuru na tũkũhoya tondũ cukuru nĩ kũrĩ ciana njerũ iratonya na nĩ cigũkũra ingĩ ngũrũ na maũndũ marĩa magĩte kuo marehetwo nĩ caitani. Ngai rĩ witũ arogocwo. Amen. Makĩruka kĩa ndaimono ona andũ arĩa matenamo arĩa ahũthũ nĩ marathiĩ makagwatio nĩ mũtugo ũrĩkũ. Ũcio. Ngai rĩ witũ arogocwo. Amen. Mũtugo ũrĩa ũkwaragio nĩ akibishobu nĩ tondũ tiga nĩ maheni ma andũ na ngoma akahenia andũ. Ngai arogocwo. Amen. Korwo kwagĩa ngwatanĩro ya andũ a hũra ũmwe Aha. Gũtirĩ kuoneka ona kũu gwĩkagwo maũndũ macio. Gũtirĩ. Mũndũ mũrũme maimĩte mataneti na ũrĩa ũngĩ Gũtirĩ. makuĩte mwana. Tuye nĩ akuĩte mwana. Ngai rĩitũ arogocwo. Gũtirĩ kuoneka. Ona gũtirĩ kuoneka mũtumia na mũtumia Aha. atĩ maima mataneti makuĩte kĩ Mwana. kĩruka kĩa ngoma kĩhenagia andũ Kai. na makaheneka. Shaitani ashindwe. Ashindwe. Shaitani ashindwe. Ashindwe. Bwana apewe sifa. Amen. Ngai rĩitũ arogocwo. Amen. Wĩra wa mũcukani ũrokanio nĩ Ngai. Amen. Ngai arogocwo. Amen. Waganu ũcio nĩguo wekirwo kũrĩa Sodomu. Ima. Na wekwo Sodomu Ngai agĩtũma araika thĩinĩ wa mbuku ya kĩambĩrĩria agĩtũma araika makamenye kana nĩguo mũrukĩ wa mehia ũrĩa ũkinyĩte igũrũ kana noguo kũrekwo. Hĩndĩ ĩrĩa araika mathire magerire kwa Iburahĩmu. Iburahĩmu akĩmathaitha akĩmathaitha no nĩ mathire nĩgetha magathare Loti ndakae kũninanĩrio na andũ a Sodomu nĩ ũndũ wa waganu. Ngai arogocwo. Amen. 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 Ti kwenda ndĩrenda gũthoma na no thome. Ngai agocwo. Amen. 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 Hĩndĩ ĩrĩa araika mathire magĩtonya kwa Loti arũme a bũrũri ũcio othe marũrũnganire wa Sodomu makĩra Loti tũnengere anake arĩa moka gũkũ tũmagwate. Ũguo nĩguo Bibilia ĩroiga. Ngai agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩroiga. Ũguo ngĩciria ta mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri nĩario tũrĩka nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩarĩtio tũrĩka. Ngai agocwo. Amen. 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 No Loti akĩmera aca ndĩna airĩtu akwa matarĩ monana na arũme nĩngũmũnengere no andũ a Ngai nĩmatiganwo nakĩ. Tiganai nao ma. Ngai arogocwo. Amen. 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 Makĩra Loti we tũgũgwĩka ũru Oi. kũrĩ ũrĩa tũgwĩkaga andũ acio. Tũrenda na kĩaya. Tũrenda na kĩaya matonya gũkũ. Ngai agocwo. Amen. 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 Na ũhoti na hinya wa Ngai anake makĩgucia Loti makĩmwĩra coka na gũkũ andũ makĩhũrwo na ũtumumu. Hallelujah. Ngai agocwo. Amen. Andũ makĩhũrwo na ũtumumu nĩ hinya wa Ngai. Mahũrwo na ũtumumu kĩambĩrĩria kũhatĩria mũrango. Loti akĩrwo rĩu tondũ nĩ atumumu uma ũgete athoni aku na arata aku Ũmere moke tondũ gũkũ Sodomu nĩ gũikia mwaki na ũbiriti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. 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 Nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa ũrenda kũgĩa bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Amen. Amen. Kũrwaga gũtuĩka ũguo tondũ Ngai ndetĩkire kũninanĩria Loti na andũ a Sodomu. Amina. Bwana asifiwe. Amen. No kwagĩire rĩũrĩro. Ngai nonirie Loti akĩmwĩra we tondũ ũrĩ mwaganu na ndũrĩ wa kĩruka gĩkĩ kĩa ndaimono wĩharĩrie rĩu na ũnjĩre itũra rĩrĩa ũkwenda kũrĩra. Ngai agocwo. Amen. Loti akiuga he gatũra ke mũrĩmo ũrĩa ĩ getagwo Soari. No gatũra kanini onako karĩ ona waganu ũcio tondũ karĩ jirani. No rĩrĩa gathurirwo nĩ Loti Ngai akĩmwĩtĩkĩria akĩmwĩra ũkĩũrĩre gatũra kau tondũ gũkũ rĩu nĩ ngwakia mwaki na ũbiri Na ũbiriti. Ngai ithe witũ arogocwo. Amen. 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 Magĩkĩheo condition. Yes. Makĩrwo tondũ rĩu mwatua gũthiĩ mũtikagie mũndũ kwĩhũgũra Ona ũmwe. aigua mbu ĩrĩa ĩraiguo na gũkũ Andũ naigua andũ magĩkua. magĩkaya Oi. gũtikae mũndũ kwĩhũgũra inyuĩ mũthiĩ na mbere kũu itũra rĩu ndamwĩra mũthiĩ mũthiĩ nake Mũtikehũgũre. mũthiĩ na mbere mũtikehũgũre. Ngai agocwo. Amina. Amen. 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 Na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga mũka wa Loti Yes. no agwatĩtio waganu ũcio akĩhũgũra ehũgũra agĩtuĩka mũthiringo wa ihiga rĩa cumbĩ Immediately. rĩa igata. Ngai agocwo. Oh, yes. Hinya wa Ngai ũkĩoneka. Jehova Ngai agĩka maũndũ macio Oh, yes. nĩgetha rũnge mahĩtia Sure. marĩa mekirwo nĩ mũka wa Loti nĩ ũndũ wa ũkararia. Ngai arogocwo. Amen. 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 Nĩ maita maigana we ũkararagia uge wa Ngai. Twĩra. Nĩ maita maigana we ũkararĩtie Ngai. Nĩ maita maigana we wĩrĩtwo ũthiĩ na ndũkehũgũre. Maita Ngai agocwo. maigana. Amen. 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 Nĩ hakwa nawe wĩyũrie. Wĩyũrie. Nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ũmĩcokie. Ngai arogocwo. Amen. Nĩkĩo ngwenda kũhoera ciana citũ tondũ mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo cukuru nĩ marathiĩ makagwatio na arĩa marega mũno makahũrwo mũno ona angĩ magatiga cukuru. Ngai arogocwo. Amen. Gĩkĩ nĩ kĩruka kĩa ndaimono ciarũkĩtio gũkũ thĩ. Nĩ na kĩago na arogi na aragũri kĩraruta wĩra. Ngai arogocwo. Amen. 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 No kĩhinya gĩkĩ kĩa ndaimono gĩtirĩhota arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. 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 Rekei tũhoe. Jehova Ngai ũtũũre ũtũũraga muoyo tene na tene. Oh, yes. Mbere nĩ ngwambararia na ngatĩa rĩtwa rĩaku Mũrungu mwene hinya. Tondũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twetĩtwo nĩ mũrũguo Martin gũkũ tũkĩrĩkia mwaka. Yes. Nĩgetha tũhinge ũru o wothe ũrĩa ũrehagwo nĩ ndaimono iria ciohagia andũ njĩra-inĩ ta njangiri. Yes. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tuonete guoko gwaku nĩ ũndũ nĩ wanyihanyihirie ikuũ icio na ũndũ wa gũgũthaitha. Ngai wa arĩa marĩ muoyo rĩu nĩ Yes. kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ my. tondũ ciana citũ nĩ ikũroka gũthiĩ cukuru nĩwe tũreta rĩu na ũndũ wa thakame ya Jesu Yes. rĩu nĩgetha tũmahumbĩre Yes. na thakame ĩyo nĩgetha meciria mao mohĩgio Oh, yes. na mamũranio na mĩtugo ya kĩruka kĩa ndaimono Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Oh, yes. maitho hitho-inĩ ciaku Yes. iria matangĩonwo Yes. nĩ caitani meciria na merirĩria moru Yes. marĩa matũmaga ũgĩe thũ na andũ Ngai ũmaninĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcoke ũmahe ũũgĩ ũrĩa mathiĩte gũcaria ũcoke ũmahe ũtaũku wa atĩ o mũndũ akũrane aimire gwa ithe na nyina nĩgetha athiĩ agathome Yes. ti ndũgũ ona ti ũrata athire gũthoma mahe kĩririkania kĩu nĩgetha o mũndũ akoragwo na mĩhang'o ya kĩrĩa kĩmũtwarire cukuru rĩu magĩgĩthiĩ twametĩria araika arĩa marĩ mamenyagĩrĩra na arĩa marĩ magitagĩra kũrĩ maroho mothe moru marĩa magĩte kuo thĩ na ũndũ wa ũũgĩ wa caitani. Jesu kĩgongona gĩtheru ũguo nĩguo tũragũthaitha na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩririkane ona athuri na atumia arĩa nini arĩa mena rũciaro Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa ũramakaia na ũkamanyamaria. Ngai ithe witũ mwaka ũyũ mwerũ tũramarathĩra kĩrathimo ũrĩa tũramathĩrĩria wega waku kĩrĩa mũndũ atararĩ nakĩo mwaka ũcio rĩu nĩ agĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ĩrĩa mararutaga ona ĩngĩkorwo nĩ ĩrarĩ thĩ mũno rĩu nĩ arahũrwo nĩ Ngai na ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Guoko gwaku kũraiga igũrũ rĩao guoko gwa kĩrathimo nĩgetha ũrathime mawĩra ma moko mao ona ũrathime meciria mao Yes. atĩ o ũrĩa wothe mũndũ arĩciragia ũrĩmũrehagĩra ũteithio makĩria ma mothe Ngai arĩa me muoyo. Wĩ mũthingu, wĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũgũthaitha na ngũhoe, Jesu mũthamaki, ngĩneana bũrũri ũyũ nĩgetha ũgitagĩrwo na ũmenyagĩrĩrwo nĩwe. Nĩ ngũgũtĩĩa, mũrĩithi mũnene, nĩ ũndũ wa mũthamaki ũrĩa ũheanĩte. Ona kũrĩ maũndũ na macio mangĩ mekwario, Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ mũthamaki ũngĩrũgama gathaa ona kamwe wa ũtamwĩtĩkĩrĩtie. Mũthamaki ũrĩa ũkĩrĩ kuo nĩ twamũneana harĩ we nĩgetha ikario na agitĩrwo, ona mũnini wake, ona kabineti yake, nĩgitĩrwo na amenyererwo nĩ hinya ũkuma igũrũ, narĩo rĩtwa rĩaku itheru rĩgocwo. Amen. Bũrũri ũyũ ũngĩgĩa na thayũ, ona ithuĩ agũthaithi, ona ithuĩ watuire ndungata, no tũkũgĩa na thayũ. Nĩ tũrĩkũgocaga, nĩ tũrĩgũkumagia Oh, yes. nĩ ũndũ bũrũri witũ wĩna thayũ. Jesu kĩgongona, nĩ tũiguĩte mabũrũri mangĩ Akristiano no maroragwo. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ arĩa amena Kristo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũthaitha na ndakũhoya ũrĩ kũu igũrũ matu-inĩ, guoko gwaku gũtambũrũkio nĩgetha ũru ũcio ndũgakĩre ũke bũrũri witũ. Bũrũri witũ nĩ twaria thayũ. Thayũ. Bũrũri witũ nĩ twaria thayũ. Thayũ. Bũrũri witũ nĩ twaria thayũ. Thayũ. Nĩ twaria thayũ mĩhaka-inĩ. Twaria thayũ thigari-inĩ. Nĩ twaria thayũ ũthamaki-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thayũ waku nĩguo tũrenda, nĩgetha ũtũtwarage no tũgitagĩre no tũmenyagĩrĩre. Jesu kĩgongona kĩama, maũru mothe marĩa maratumĩte thutha marogĩkinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ tũkĩandĩkĩrwo bairũ ingĩ njerũ Njerũ. citarĩ na gĩko, bairũ cia gũgwĩta ũgetĩka, bairũ cia gũgũthaitha ũgathaithĩka. Ciama na morirũ nĩcio rĩu twetia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gĩkagĩra hinya maũndũ mothe marĩa tũrĩgũthaithaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu kĩgongona kĩama. Ndahoera bũrũri witũ thayũ. Thayũ. Ndahoera thirikari itũ thayũ. Thayũ. Ndahoera atumia aitũ thayũ. Thayũ. Ndahoera aciari aitũ thayũ. Thayũ. Ndahoera athuri aitũ thayũ. Thayũ. Jesu kĩgongona, ndahoera ciana citũ thayũ Thayũ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndetia thayũ mwaka ũyũ mwerũ. Thayũ. Ũigĩe na ũigĩe na ũkĩrĩrĩrie. Amen. Na no tũgũtĩĩa. Nĩ ngũhoera kameme gaka thayũ. Amen. Ngĩririkana mũrũguo Martin, Ngai wa Isiraeli, ũrĩa wamũrĩte ihinda rĩno waitĩrĩria maguta, ũrĩa ũtũmĩte athuri akũrũ tani makinye gũkũ, Ngai wa Isiraeli, mũririkane nĩgetha ũmũrathime, mũririkane nĩgetha ũmũgitagĩre, mũririkane Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ona arĩa mangĩthugunda ũru makanagio mbere Amen. matanakinya gwĩka ũru ũcio. Jesu, kinyage mbere Amen. rĩrĩa rĩothe angĩambĩrwo mĩtego nĩgetha ũgategũra. Amen. Kinyaga mbere, Ngai wa Isiraeli, Amen. nĩ ũndũ ithe witũ wa gĩkundi gĩkĩ arĩ nakĩo, mũthamaki mũnene mũgitĩre Amen. hamwe na timu ĩno, naguo riri wa Ngai wa Isiraeli wonagwo ũrĩ thĩinĩ wake, na andũ othe a thĩ yothe ũmahe kũmwenda na kũmũtũgĩria. Amen. Nĩ ũndũ andũ arĩa ũratũgĩria, Amen. Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩmanyihia. Andũ arĩa wanyihia, gũtirĩ mũndũ ũngĩmanenehia. Ngaiga mũrũguo arathimwo, Amen. ona kameme rathimwo, Amen. netũgĩrio mũno, Amen. nemenyeke kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa othe matonyaga gũkũ, Ngai, marathimagwo, matikanagie na ndirũ kana thĩna, nĩ ũndũ twahoya maũndũ macio ũtatũ-inĩ wa ithe witũ Ngai, Jesu, ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Maũndũ macio ĩtwaoya tũkwĩhokete ma, tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu ningĩ na tene. Jesu tene tene, rĩu ningĩ na tene. Hey, thank you Bishop nĩ kũhoya ihoya rĩega. Twacokia ngatho. Ririkania andũ a namba yaku ya thimũ, na ũmaririkanie kũrĩa mangĩkuona, ona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa tugire athuri aya tũmarathime na tũmaĩ, tũmarathime na gacai. No ũmwĩre mũthuri oimire o Mũrang'a, ũmũrĩhĩre gabĩa, uge atĩ niĩ ndegwatĩra mĩaka ĩyo ĩna athuri aya, ndegwatĩra mbui icio, ndegwatĩra ciugo ta icio na kũmarathima na kĩrĩa Ngai angĩgũteithia. Ũguo namba ĩrĩa mũthuri ũyũ ekũheana, ĩtĩkĩra kũmũhe kanyamũ. Karibu ababa. Amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 38 77 60. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 38 77 60. Namba yakwa ya thimũ rĩa gatatũ nĩ 0724 38 77 60. Wĩtagwo rĩtwa rĩa Rĩ- rĩatũmwo rĩ kuma Rĩtwa rĩatũmwo rĩ kuma Ishumaeli Kĩmani wa Wamwea. Nĩ ũguo. Amen. Nĩ tũgũcokeria rĩu tũnyitane mahoya ma kũnyitana moko tuge ya kĩrathimo nĩgetha nginya tũnyitane ithuothe arĩa megũtwĩroragĩra na ithuĩ mũkũnyitana na kĩroho na ithuĩ tũnyitane na moko haha tũrĩkie na ihoya rĩega o ta rĩu waigua bishop ahoya. No mbere ngũririkanie ndĩna mũhotani wa ciringi 300,000 ndĩramenyithio nĩ my director atĩ nĩ arethanwo nake kana hihi nĩ arĩkia kũnyitĩkana no njikĩrio na haha thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti wandĩke kameme na ithuĩ na nĩ na ũtũme 99 weterere 300,000. Rĩu mũhotani nĩwe ndĩrenda gwethana nake, mũhotani ũcio njethane nake, njethane nake etagwo Purity Mũgũre. Purity Mũgũre nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000 na no wega njethane kũrĩa Purity arĩ angĩkorwo nĩ aranyitĩkana mwerekera wakwa njikĩria na haha. Purity Mũgũre. Hello. Wĩ mwega Purity witũ? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet Mũkũrinũ wa Kameme TV. Nĩ ũrĩ wamũigua? Ĩĩ nĩ ndĩkĩmũhotagi mũno Martin. Ah, thank you my sister. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ ngwĩrĩte mashabiki maitũ o mũndũ o mũndũ nĩ kũmũhe 300,000 ndamwĩra mũnyaka. Nĩngũgeretie Martin. Ũkũgeretie maita maigana? Maita mana. Maita mana tu. Ĩni, Ah, we- ngeragia maingĩ mũno no ũmũthĩ ngeretie mana. Wĩikaraga ũkĩgeragia Ĩni. na ndũkuaga ngoro. Aca nĩ njũĩ mũthenya no ũrĩkĩa. Rĩu reke ngwĩre nĩ wagĩkĩa tondũ thaa ici thaa 7 na ndagĩka 5 Ehe. we nĩwe watuĩka mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Ngai Ngai Ngai. Na nĩwe mũhotani witũ wa mũico. 300, 300,000. Mau nĩ maku. Ĩ thank you mũno. Nĩ twakũnengera na ngoro theru. Thank you mũno Martin. Asante sana. Aya. Thank you, thank you. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mũico. Rĩu ndĩrenda nyambe ngũririkanie onani gũteng'era harĩa thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rwa Martin wa Janet oni support ndĩta Martin wa Janet ngwĩraga ministry ta ĩno nĩgetha ĩrũgame no ĩgĩire andũ kũmĩnyitĩrĩra na, na rĩu niĩ ndirĩ ũndũ mũnene ingĩkwĩra no ngwĩrire ũsupport wini wakwa ũsupport ministry yakwa na wini na gwĩkĩra rũgambi akorwo biũ biũ wĩ shabiki wa tabarĩra ĩno no wega ndatũngana nayo kanjĩra thikĩrĩria thimũ yakwa, thikĩrĩria thimũ yakwa wĩkĩte rũgambi rwaku ngaigua wega na ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũgekĩra rwĩmbo ruga wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, ĩ wũi Ngai wakwa Mũkĩra ũgoci wakwa. Wũi Ngai wakwa, ĩ Wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa. Ũkũhihinya star 811 star star 14 hash rũgambi rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku arata aku makũhũrĩra magakĩigua rũkĩingĩra. Tũgĩcokereria nĩ ihoya rĩa ngwatanĩro ya kumagara. Wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa. Wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩra ũgoci hihinya star 811 star 14 hash o rĩngĩ star 811 star 14 hash. Wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa. Wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, wũi Ngai wakwa, mũkĩra ũgoci wakwa. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet amũkĩra ũgoci hihinya star 811 star 14 hash o rĩngĩ star 811 star 14 hash. Wũi Ngai wakwa. Asante sana, thank you mwerekera wakwa, thank you producer gwitwo Jose nĩ wĩra waku mwega ũraruta hau igũrũ. Thank you, tũracokia ngatho tondũ wa mahinda maya na mathaa maya andũ aingĩ nĩ me mĩtambo-inĩ Ngai aromarathima maranjĩra Martin wa Janet nĩ watũrathima na my sister ũrĩa ngũganĩte mũno etagwo Magi Njomo nĩ aramenyithia atĩ nĩ ararĩkirie gũtigwo nĩ sister yake mũthenya wa ira. Pole sana, ũgakiuga tũkũhoere na tũhoere family yanyu, tũkũhoera family yanyu. Magi Njomo nĩ mũini witũ twendete mũno. Magi Njomo nĩ atigĩtwo nĩ sister yake Na pole sana Magi Jomo, thank you very much. Andũ nĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ maranjĩra tunangoja hiyo maombi. Asante sana kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ magacokeria makibisho maya ngatho na makaigaga mokage kaingĩ kaingĩ atĩ andũ ta aya mangĩtũra gũkũ bũrũri-inĩ twagĩa thayũ. Thank you mũndũ wĩtwo Steve Mwas, we wĩ mũini, thank you mũno. DJ Daluj, thank you mũno, Ngai arokũrathima. Mũndũ wĩtwo Fro, Ngai agwĩke maũndũ mega. Jacob wa Mwea, thank you very much. Akĩnjĩra tũrĩ o haha tweteire my daddy makorwo makĩrĩkia. Inyuothe mũragĩtwĩrorera kuma kũndũ na kũndũ, Jehova Ngai aromarathima na meke maũndũ mega. Mũndũ wĩtwo Paulina, Ngai agwĩke maũndũ mega kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa YouTube kwĩna andũ maragĩtwĩrorera mũno, ona kuo maragĩtwĩra tũrĩ arathime mũno mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Njoki wa Mũtune ndarĩ arakoma, thank you. Paulo kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga ũgakĩnjĩra kiugo kĩu nĩ kĩega mũno mũno mũno, na tũikarage tũkĩrehaga andũ taya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Mwaka ũyũ andũ aya nĩ ngũmarehe mũno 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 mũno, na ũguo mũranjĩra nĩguo ngwĩka, nĩ tondũ nĩ muonekana nĩ mũrenda ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno, na nĩ mwakwo nĩ tabarĩra ĩno mũno mũno mũno. Andũ a kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa YouTube, mũndũ ũgwĩtwo Maina e kũrĩa Nyĩrĩ, asante sana Jacinta, ũgakiuga umebarikiwa. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Gacheru ũgakĩnjĩra tumebarikiwa. Martin, thank you mũno mũno kũrĩa YouTube ya Kameme TV Kenya. Kwĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtwĩrorera, ndirĩ ũndũ ingiuga no njugire Ngai witũ aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Kũrĩa Mambatha mũndũ ũgwĩtwo MC Chonjo ũgakĩnjĩra kũu no maũndũ kwagĩra kwagĩra kwagĩra, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Maina wa OTC watiga wagĩtũrathima wega mũno na ũgakĩnjĩra kesha nĩ mweri 19 kũrĩa Ruai tũgagĩcemania kuo. Asante sana. Rĩu Mr. Chege, Pastor Chege, Yes. ngwĩciria iguĩra andũ aya ũhoro, ndao nĩ makenio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa waria. Nĩguo. Yes. Thank you mũno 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 makĩria. Ũkarora harĩa nĩgetha andũ makuone wega. Thank you mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV, Ngai arokũrathima. Amen. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũ tune in kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Nĩ tũiguĩte ciugo cia Ngai, nĩ tũhoeirwo na no tũkũrathimwo. Ngai arokũrathima na mwaka ũyũ ũtuĩke wa mũnyaka, ũtuĩke wa kĩrathimo, na ũtuĩke wa gũtherema mũno makĩria. Ngai arokũrathima mũno. Na namba yaku nĩgetha mũndũ angĩenda gũkwarĩria maririkanie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 60 85 25. Amen. 0719 60 Yes. 85 25. Thank you. Archbishop Ishumaeli, tondũ nĩ ngwenda Archbishop Enoch nĩwe ũkũrĩkia na ihoya rĩa ngwatanĩro. Ugo kaũndũ rĩu karĩa ũraigua atĩ nĩ ũkwenda kwĩra andũ aya ka mũico ndagĩka ona ndĩgakĩre ĩmwe. Microphone kuhĩrĩria ĩno baba itũ. Nĩ ngwenda kwarĩria arĩa othe maratũcũthĩrĩria. Yes. Ndĩmere mwaka ũyũ mwerũ ũmagĩrĩre wega. Amen. Maninĩrwo mĩrimũ na mathĩna. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na magĩe na gĩkeno. Amen. Na tũgakinyĩria ihinda rĩngĩ rĩa mwaka ũngĩ Amen. ta ũyũ. Amen. Amen. Pastor, tũtwambe tũgĩthiĩ harĩa mũico-inĩ tondũ ũrorete gũtuĩka onawe ũrorete haha tondũ nĩ tũragĩkwamũhingũrĩra kanitha rĩu maguta maku marĩ o haha pastor-inĩ. Thank you. Ugoka ũndũ tũkiumagara. Ngwenda gũcokia ngatho mũno. Yes. Nĩ aciari aitũ gũtũciara wega na roho mũtheru. Na gũtũma tũkinyanĩre ũtungatĩri-inĩ. Amen. Tũrũmĩrĩire makinya maya. Amen. Njokere kiugo gĩa Chege atĩ kĩara ũmũthĩ nĩ kĩandĩkwo. Amen. Andũ arĩa me hitho-inĩ maroharaganio nĩ kĩara. Amen. Na maga kuona kĩara kĩu, ndeto ici ingĩ cia mũico ciarĩkĩrĩra. Kĩara kĩa Harũni kĩahutirie thĩ, gũkĩiyũra rwagĩ, marorĩo nĩ rwagĩ. In Mwathani Jesus' name. arogocwo. Amen. Na ndĩkĩmaririkanie mweri 24 wa ĩrĩ nĩguo tũrahingũra kĩgongona Kahawa West. Ndĩkĩmũnyite ũgeni mũno na nĩngũikara ngĩkĩmũririkana. Rĩu mũndũ angĩenda ũikare ũkĩmũririkana, namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ